no riri mwana kyo kiria kinjira ningikuo horo cio no rito na ni kumania hau ngiambia gukorwo ru ni ndireka investigation ciakwa ni mwenyewe ru ni ndaingira ru guthuthuria-ini wakiko giakwa tando riu ri nguingira ru na njira riri ru uria ru no ni ndirathi uguo thingi ngagera indo thoko na hindi yo ndathi kwi mundu kuracikwa kwa nyumba riu anake na mbere-ini ndroyo uguo mbere-ini yo ndiroyo uguo tondu ndiramwihokete ru ndakona mentality ya guthuthuria ru mwanake uyu tando thingi ni ndatigaga urire ni njarite no ngakora thingi ni nyanurire nguo ndaigirira hau ngucikora ciekirai ngariga gwatiriri mundu ndari toro guku ndakomete urire uhana yani ni urona urire uma mukome ngariga guo muno na ni riu hau niho ndambirie kuona ai maundu uria ru marathie matikaire wega ndire moko-ini mega niguo na ru ngiambia kuona ngadiraguire irima ati waumaga akarehe andu wamenyire niki ni ararehe tu mwana ku ni akurehe na ni tando Saima we Ngai-ini ri thamiri yaku ni kwiraga maundu ti mega niguo riu ni ndokaga ngaigua ai ndire sawa fiu na riu ni andu aria me close nake ri ngoria mundu no ingirite gwakwa ngerwa fulani wamekuwa na fulani hapo ndani getha mundu ucio na riu ndigwetha ati njuke ngurie nguka gukwira ati riri sasa kwani unafanya hivyo nigetha one guonia ni njowe nigetha uhingurire ngoro kogo ni ndiguka gukwira ati usirudie nguka ngwire riu ni ngukuga na ni menyete maundu macio ureka uria me moru na riu ngurehere thina na riu na ni manjiraga haya tajira ta incident imwe werirwo atia ngimuria niki mugwikaga hau na ni kwa nini mnafanya hiyo tabia ngemwira uyu ni arahikanirie no we ndurona riria andu marimenya maundu macio reka hatire mwirire tugagwitikira ni ndirakihenekire ri riria ni ndirahenekire to ndiramenyaga no ni ndikureka muthi na mbere na muturire mugacoka mukahikanagia ni no ndiriugaga mundu mwanake ucio akanjira mimi hata nilikuwa sijui nataka mi tu nilikuwa nataka 50 nikure sikukua na pesa kogo ni kwedia yes ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega marito makwa njitagwo Simon K ndakunyita ugeni platform-ini ino itu guku Ngai atuheire tugokaga guku tukamenyana tukamingo ngarehe ageni makeyaria na ndakurire actually agikorwo hihi no wende ku join WhatsApp group tukoragwo twinayo niyo njuga ni ya guteithiriria andu aria maragibatara uteithio aria methi muno ni ukoraga mundu ena murimu ena ciana thukuru ena ki uguo andu tacio ni twendaga tukamarora kana ugakora mundu ni arwarire na he ndawa ahuthagira na ni ahuthirite kwa ihinda inene ndahotaga kugura ni ukoraga mundu hihi taru he muthuri kuria twirigite guthie twathiete girigiri muthuri weho utumirite diapers for more than 16 years more than 16 years riu mundu tocio no mugakirora diaper ya mundu mugima ni arenda kuria diaper ya mundu mugima ni igana imwe uguo na muthenyo warahuthira diaper makiria manya so andu tacio ni tukinyitaga o hanini haria tukuhota so wenda gutu join WhatsApp group ini yo itu to text on 0724333313 if you want to join that WhatsApp group text me on that number na gikorwo ndira kwa adi group nego kwa adi please nego kwa adi just text me nego kwa adi so karibu sana na ndakiuga muthenyo wa muthi ndina mugeni ndinake mutumia muhirega wa Sara na atana gitugeithia ngwenderie broti ire ndinacio kuria Katutu broti ci handu Ramini ni njirigite gukwenderia broti Katutu twetaga Katutu commercial hub ndacitaga commercial hub tondu ciari faraini handu ngiaka kindu commercial na mugundo uyu ndirakwenderia wi thutha wa icio ndakwenderie phase 1 and phase 2 na undu ungi ngwire mwega ni ati Katutu ni center kana ni town na in future no igukineneha undu mwega ni ati mugundo uyu ndirakwenderia wi thiini wa Katutu town center tondu town ni githiage nenehete ya ndandukite ri ni kambagia ge kanini gagathie kanenehete uguo riu haria mugundo uyu ri muico ugakorwo hau hagakorwo he town hau hagakorwo he na building nene muno cia town iyo ya Katutu uguo tuge tungiuga ta miaka 5 eguka ona kana 10 miaka 10 ti mingi ni minini muno miaka 10 we urariha ukirora nithe ndona ni miaka minini miaka iyo eguka riu iyo gakorwo i center nene muno kugakorwo ukiendio millions of money
so no witikire uinvest na project ino kwa ihinda-ini riri urenderio brot ya brot ya 50 by 100 ukenderio 140 na ni uraheo mweke wa kuriha na installment plan whereby ukigirira deposit ya 50,000 balance urihe na mieri 6 itikira kuigithia actually na ndukerira na kundu guku ungenda gwaka immediately no wake taru aria ndendairie phase 1 ni ndronire andu igana ona makite ku mici ya guikara tondu katuti hanene kuma Thika ni just like 1 hour ukoro wika tutu ucio aranjirire taru he mutumia aranjirire ni sai mundirugire njake guku na ni ararithia guku hau ndronire akirithia guku cia kienyeji na tufuri ndiwe yathia ku ringi weekend agatinda ku uguo ni kundu kwega by the way kundu ngiaka thitima ci hau mai me hau wenda kurima wenda mugunda wa kurima tuhurire na thimu ino 0715999909 ugikorwo ni urafatara brot icio cia 50 by 100 korwo ni ukwenda mugunda munene just call that number na brot ici cina ready title deed bei yo ndakugwetera ya ciringi 1,040 including title deed na wariha na installment plan cioka ciringi 1,060 nduri mbeca ingi ugetio na wahura na bei yo ndimicokere ringi 0715999909 ni ugukorwo we na official kana warie na kamori na yakwa ni 0724333313 0724333313 ungikihurira nayo nani no ngukuhe maundu maria ukorwo kiuria megie mugunda ucio tuke mwena uyu ungi wa mugeni wakwa ni ndakunyita ugeni Julia thank you itiguo tugeithio ni Julia ena rugano arenda guciana ithwe na noko hiwa na kirwa na handu hangi no ni akigire ni wega oke acie guku kwa Simon K na njuge ati maundu maria gwithie kwaria ti murugamo wakwa ni murugamo wake we mwene kiumbe ti murugamo wakwa ona hanini na ni murugamo wake we mwene itiguo Julia niguo na kuhinde he undu ngutarite ngakwira ukatuhenanio acha ni kure ndo maigua ngano ukoma kwa ni cia maheni acha ndakwira ati tutanambiriria jarie uhoro uria uri wa ma na ndakwira waria maheni awa saina form itiguo uguo tutikaga ngano cia maheni twikaga ngano cia ma na ona ndiu kana ungikorwo na time ya guikaraga na mundu to yuthi ati tugabanga uria tukuhenania ndore muga ni maheni mwicirie keri so karibu sana Julia geithia eroreri na ru ni ukimera marito maku mothe na kuria ukiumite twambiriria hau tuigwe rugano rwaku karibu sana ndamugeithia eroreri othe ndamugeithia muno amarito makwa njitagwo Julia Muthoni kuma itura ria Kangemi na ni muthe njukite haha kwiiturura uritu ria ukoretwo wi ngoro-ini yakwa tondu ruo rutiri roiguaniru mundu no ukoragwo wina ruo akarukua we mwenyewe na mundu no ukoragwo akimenya uritu wa muturire wake very true haya riu ndenda tuguthikiririe kuma guciarwo tutaririe tukioguru tukite uciarwo njerirwo kuria mwena wa Kangemi ngarerere ukuo ona ngathomera ukuo gicagi gitagwo Micigwe ni Slam na ngathomera kuu ngithoma kuma ndikana kanini nginya haria ndokire ngikinya form 3 ni ho ndatigire cukuru ngiohanda niguo na riria ndohire ni ndathomagira boarding ndagia ndariritwo ka mid term ati hindu wina miaka igana 17 years we ngitiga cukuru okay na ni tondu ndari munini muno nginya mwiri wakwa ndari mundu utari nginya nyama kana nyitiro ni ndagire mwana na njira ya operation okay na ngihe mwana wa kahi na riria ndagire mwana ucio wakwa ri mathina ni mahanie ta imambiriria hau muturire ucio wakwa niki tondu thiini wa kanitha cia kurino obvious ni kuikaine mundu riria agia kana nduhikite ndwina muthuri koyagwo ri undu muru kana undu muru muno undu muritu muno na riu ni hau ni ndambirie kuona ni ndiraigwo kando nginya kanitha-ini ngatengwo muno mami itu nurakiona riu haria gitini kiria kia wira baba ni mutungatiria haria githinjiro he ni haritu na riu ukona tha ingi nginya mwana ucio wakwa riria maima amoya athi guikara nake hau mbere atumia acio angi ni mararehe thina makaigaga aca mwana ucio ndagacoke kureho ha mbere airitu angi ni makwiririria kugia mwana ta ucio haya na riu ni ngigua ni ndirambia kuremwo ni kanitha ta riu ni ndironaga ndiranyararwo mami twathi na kumicemania ya atumia akerwo muiritu ucio wakwa aragire mwana munini riu ni arathukirie muturire akahikio ni muthuri ukuithitie kana muthuri mukuru okay na riu ni ndaiguaga ruo runene muno ndaigua miario te ikiario no ni ndaikiraga hinya ngaiga mwana tikironda ni ngeire ndiuraga nema na mwana no nginya akirerwo no ngikorwo aciarwo no mwana very true
ngetekera ni ndwikire mutumia ana yange majeta mutumia ngetekera kondo nie Simon nginya ni ndaheagwo rwimbo ndinyika tauni kwarigaga ngurugama mwena uriku okay ni wa mutumia ni wa yuthie kana niku ngaheagwo na ndaiguaga uru muno ngoro yakwa riu mundu uyu muragire mwana nake no wa kanitha guko kana ndari wa kanitha ari o andu aya angi okay riu nie ngerehana na muturire wakwa oguo na ndiahotire gucoka cukuru tondu aciari akwa mari na ciana ingi ciari thutha wakwa no nginya cithome koguo mamda kwota gutigwo na kana gaka ndagia nigetha thie cukuru tondu ni arabatara nake gukorwo agikira kio aria me thutha wakwa mathome koguo ni muturire wa cukuru gitinika uguo ndigucoka cukuru ringi ngituika wa kurera kana na ni ndigwa kundu kurahurwo nguo ni nguhura nigetha nyone pampers ya mwana nyone karatu ka mwana ona riu nyambie gukua muturire riu ni wakwa ndi mami wa mundu ndu kwambia ku depend na aciari asa riu ni ndirugamirire ni nie na ni na muturire wakwa na mwana niguo ngiuka ndwaranite oguo nginya kana gikinya miaka 3 na ruo no ruraneneha muno no rio kuria kwa mamu wanyu ndirio kuria mucie tondu riu nginya tha ingi ni ukumenya ni ugucogothana hau na maburu ukaigwa wacinurania uru muno na maburu maku eni ukaigwa ni wero kiundu gia gukua ta bathi kiundu kirito muno ta hindi mwe nderirwo ni one of my member family wethi na ku uraciarire mwana atari na ithe kaundu kau ni kandurire muno na ngikemwera ena ithe tondu ndakiumire mitini no ni ukuigwa ngoro ni wathinikanio riu hindi ukanderia kuhire mwana ari ni iratindanire nawe nayo ndaratindanira nani na ndari ndaroneka tondu riu ni ambite akona riu ndi under age ni akunyitwo koguo akidisappear ni ndiacokire ringi kumwona muturire-ini wakwa ringi gwathiririo guo agithirira hau riu ni ndoka mwana riu ni akinya miaka 3 na no ndirageria kujimanage na gugitua mundu na kungangana ni kungangana biu nie ngigioka guo riu ni twathi hindi ithu ni tukoragwo na igomano ici cia ciathi tutiriaga ici mathigo kwa Christmas kana kithu ni ciathi tukoragwo nacio tondu tugomanite ri tugithie gibatithio na hau niho mutumia umwe wari murata wakwa akinjira kiugo kia nguire gikindutehura muno na ndaririe muno tondu tuthiete anjirire atiriri uike Julia anake kanitha magaga kuhikia airetu a kanithai tondu maigaga airetu a kanithari ni maraya na makiria inyue kwanyu na nie ngigwa ndamaka muno ngigwa ni ndamaka njiritwo kiugo kiu ni mutumia wa kanitha riu ni ndatwatuika maraya twereho ithuothe hamwe tondu riu ni ngigeire kana riu kana gaka niko riu karonania umaraya na riu ni ndagia mwana na ni ndakorwo riu ni ndirio kanitha-ini matirakiona ngithie na mithiire miuru no ni mani address ritwa ritari riga na ni ndathie ni nderire my mom na ni ndaririre muno na ngigia na ihoya ndarugamirie mbere ya Ngai ngira Ngai riu mwaka uyu anani ni ngwenda kwandikwo ibuku-ini ria andu aria makugia micii tondu ni uheanaga na ngwenda uhe muthuri mwega muthuri we kiugo giaku na muthuri ari gutungatagira tondu nderirwo nyumba ya Ngai ndukahe mundu nyuaga njohi kana mundu ina mithiire miuru niguo na reke njuge ni mahoya ni macokire Simon tondu kwi mweri wa kwi 2014 na bado o hindi nderwo ati gwitu turi maraya ni 2014 mweri wena kwi mweri wa mugwanja he mwanake wokonga gugu kanitha itu ndari mukurinu no ni okaga gucerwo gu kanitha rimwe na rimwe na riu ni hagia na mundu wa njuria na taru ni mwana wakwa areta my dad uyu mwanake ni akuria ni anjuria uyu ukaga gucera cera na taru riu ni mwana wakwa etaga my dad babari your dad had only teguka tondu arakimwita uria thaigwa ithu tugitana riu ni ndaiguaga uru muno na riu hani haimira kanda riu ni ndona mundu ritaga mwana aritanaga ritwa baba riu baba guka wenda gutwika baba ringi koguo ni ndiagire na mathati makuga ati angasa ni nguga haraka muno na ngiuga mahoya maya ari ni maria ndirahoire Ngai ni anjokeria niguo o hau ni ndetekera proposal na ni ndetekera kuhika mugwika uhiki kana no ukatuthie tugwika uhiki wa kanitha na tondu mwanake andikitwo wira wa kwendagia iria ri ni urakiona riu musara wake ti munene tondu ni anjirire hindi ari hago 3,000 mweri koguo riu ni ndamwirire tondu ni ndonete ndatikirwo advantage rita ria mbere ri ngimwira ni riu kumania thaa ici ri ni ongikorwo ni uranyenda ni ndi aciari ngwenda uthi wire my dad na my mom uguo uranjira
ani proposera gwe Saturday Sunday ni etikirire okay agithie gwito mucie na akiaria no wakimenya na agite tutiamenya ganite Saimo aiya ni kumuona nake akanyona nyono oguo okay na riu ni ana ndire na time ya kwenda kumumenya tati ni ndona mundu na ndirenda gutiga opportunity ino koguo ni ndetikira na riu nioka mucie na riu my father ni aba arigwo hathi ati tondu mundu tu wa kanitha watuika ati ni ndaingirana nake immediately na watuika ati ni nguhika no riu ni ndiendaga kuigua ngiurio kiuria tondu riu ni nginyire na mahoya makwa ninyo ni macokirio koguo ndirenda kuigua ati he mundu kunjira ati ti wa kanitha niguo riu na gugibangwo kuracio no na riu ni mweri wa 7 twamenyana niguo mweri wena na Saimo gugiuka gukiracio immediately utire guikara acha uka gukiracio na gugibangwo muthenya wa hiki okay wabangwo muthenya wa hiki riu no amenya riu no nginya preparation sikiambie kanitha gwitu tutiekaga out catering atumia nio mabanganaga uria makaruga magabanga maundu mothe no riria ni gwatwikire irio ciakwa ni ciguthurwo ri nigetha ciharirio ri atumia ni maragia uru muno makaiga maratinda makiringiririo niki na ucio ni mutumia arahika ucio ti mwiritu ni mutumia aragirirwo kumoyane na hindi yo mundu uri okumaigwa makiuga oguo ni mwanake urahikia taruketi mukuri no membere na ke thutha na matiramumenya na ni agukanjire na ni nguigwa uru no na ru amambia kuonania rumena nginya itari ndirathi kwi mundu uyu niguo riu ni ni twa muthenya no wakinya wo hiki niguo na ni ndahika uhiki wari mwega muno karafu niguo na ni ndahirwo indo nyingi muno Saimo ni ndatugirwo ni andu muno na ni ndagia muci no kumakania umenya mwanake tondu ni afutirwo wira before anatutekete uhiki agithirwo ati agurana na mbeca cia wira ni araiyaga koguo agithukirio na wira ni afuto koguo ni ndahamba hika ni mundu tari wira na ndari kundu gwa kundwara tweko hiki na ndari na kundwara ndwara ndari na nyumba yake koguo ikobidi my father ndinirie handu nguhika no ndi gwitu mugunda kana onyu kiria o gaslamu kau ri tunyumba tu tito no tugwaturirwo kagayani oguo gathondekwo nikuo ni ngutonya koguo ni ndahika no tuikara uthoni to muthuri wakwa ru hindi ndake kwao kwari kinangofu na riu ri ndari na kundu mbeca ngingomborera nacio handu tuikare koguo riu ithio tuguikara gwito maidade agitikira gutuhe handu tuikare tucoke twethe muturire niguo tuthame tuthie gwito tugigikara ku ni tuikarire nyumba ya baba itu miakena kundu ni anegenaga muno tondu ke ni gukomborithia mundurume ona ndarariha nyumba koguo ni aratake advantage mundurume ndarihaga nyumba riu kugithio go baba kinegenaga nyumba yakwa kwya ndaheanire mutindihaga no hindi yo baba agikoguo ni kumupush aramupush agie na handu hake nigetha nake riu erugamirire na riu Saimo tondu Ngai ni arathimanaga ri ni muthuru wakwa ni athiri oguo Ngai akimurathima niguo na akiambia kugia na mieremano niguo agithie riu ni ambia kuingirana na maundu maya ma siasa ni ambia kumenyana na nene riu koguo riu nginya kamuturire ni gakuhana ta igacenjia hanini kamuturire ni gakuoneka ni kega na riu ni haha riu after ni ta mieri iri uguo twahikania no riu umenya guthukite gukeha biu tondu riu ni ndaingira kihiko-ini no riu ndari na interest yakwa ona hanini muthuri riu hahambiriria kuona maundu mega interest ni athira na riu haria mbere anatanamba kugia na muturire uyu riu wa mbia ri ni ndaingira kwaca kihiko-ini he kindu kia makirie niki uria aranjaragiria tiguo ndarenda horo wakwa completely ndarenda immediately muingira kihiko na riu ni ngarigagwo ni atia but no na riu tau ni ndire na uhinya ucio tondu na riu ni mundu tutanakorwo twamenyana haria mbere ni ndirathura kuria ciuria tondu ndimugwi marakara make makinyite ha niguo koguo ni ndira avoid ngakiririria no na tano tigite hau gathoko ri he murata wake mathiaga kanitha nake kanitha wakwao riu ni umire kanitha kwanyu twa kanitha gwitu ni gukokaga gucera ni ta kindu onete agira riu ni agira riu ni arikania nakuo ko riu ndaguthie ringi riu murata uyu wake oka kumucerera ri kuria athomaga ri ngimwira riu ni eri ino yakwa ni thinirie muno tondu TV ino yakwa ni rate sigino muno koguo ngwenda uthie uthondekere na agithia kindorera twari hau na my husband akinjira atiriri
niĩ nĩ ndaigua ndanoga reke Ngai igĩrĩre nayo tigo haha wĩra-inĩ mathaa macio mangĩ na niĩ nĩ ngũka. Your husband? Yes. Okay. Ngĩtĩkĩra ngĩgĩtigwo hau tondũ rĩu mũkĩũkĩrire tene na no nginya mũkĩrute wĩra muone rũciũ rwanyu rũgũkorwo rũhana atĩa. Nĩguo. Nĩ kahinda gatarĩ kanene mwanake ũrĩa nĩokire ũyũ wa gũthondeka irio. Na akĩnjĩra niĩ Julia ndigũgũthondekera irio. Nĩkĩ? Tondũ your husband aranjĩra ndĩ mwa company tũkome. Athiĩ rĩu gũthondeka irio. Nĩ imwo thutha na rĩu intention ya mũthuri wakwa ti toro nĩ maũndũ mangĩ na nĩ arega gũthondekera irio. Na niĩ tondũ nĩ ndonete hena distance kĩhiko-inĩ gĩakwa hena distance rĩu nĩ ndambia gũkona distance ya ndaranyenda ũhoro wĩgiĩ kuonana. Okay. Nĩ arani avoid na niĩ nĩ ndĩrakorwo na guoya wa kũmũria nĩkĩ. Hĩndĩ rĩu nĩ mũgĩte mwana? Tũtigĩte mwana niĩ ndĩ na gaka rĩu ahikia nako. Okay. Tũtigĩte mwana. Rĩu nĩ mĩeri 3 ya mbere kĩhiko gĩakwa gĩkĩerũ. Koguo nĩ kĩhiko gĩkũ gĩkĩerũ? Ũtukũ ũcio nĩ ngiuga aca rĩu nĩ ngwaria. Kama ni mbaya. Yaani unataka kũhutia? No menye mĩeri 3 mwĩ kĩhiko-inĩ umenye mwĩ honeymoon. Niĩ ndiamenyaga honeymoon kana kwaga honeymoon. Niĩ ndĩ mũtũrĩre wakwa wa kawaida. Mĩeri 3 mũtikagĩrĩrwo gũkorwo mũkiuga mbuku manĩimba magokĩra? Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ngiuga rĩu niĩ nĩ ngwaria. Ngĩmũria rĩu ng'ania-rĩ njĩrirwo ũũ no ũũ na ndĩrenda kũmenya uma. Nĩ makana nĩ maheni. Akĩnjĩra aca ũcio arenda gũtũthũkĩria mũciĩ. Ana wĩthĩ ndĩramenyaga tũngĩgeka hiki ũyũ ũrarĩ na ngoma nyingĩ ũrĩa andũ mataratwendagĩra ũcio arenda gũthũkia mũciĩ. Na niĩ ngĩtigana. No nĩ ndaiguaga ngoro yakwa ĩna thĩna tondũ ona niĩ reaction iria ndĩrona thĩinĩ wa nyũmba ici ĩno-rĩ ti straight. Ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mwahikania mũrĩ erũ rĩu kĩhiko-inĩ-rĩ maũndũ macio matiarĩ ho. Ona rĩmwe tondũ rĩrĩa arũgamĩrĩri tũmokire the following day-rĩ magĩtũria na niĩ nĩ ndacomplainire ngiuga tondũ nĩ matũririe kana nĩ tuonanire na niĩ ngĩmera aca no nake akiuga nĩ kũnoga akiuga koguo, of which it was understandable. No reke ngũire ona kũnoga we ndũngĩnogera aigire nĩ kũnoga na rĩu no makĩmũ understand na magĩkĩmwĩra ũrĩa akĩagĩrĩirwo gwĩka ũrĩa mũndũ akĩharagĩrĩria mũhiki wake makĩmũtarĩria maũndũ macio ithuĩ nĩ twatarĩirio akerwo rĩu nĩ agĩrĩire rĩu ti gũthiĩ ũrikĩte kuo atĩ kubu you have to na nginya mũndũ ũyũ wambia ũmũthondeke rĩu marerwo mwĩ hamwe wewe rĩu nawe ũgwĩka atĩa rĩu nani ngerwo rĩu nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ romantic ti gũthiaga harĩa na gĩkuo kĩraihu no nginya rĩu nani ngakorwo ndĩ aca no nginya ngorwo ndĩ niti ngorwo kĩndũ kĩragucĩrĩria haya na nĩ macio nĩ ndekaga tondũ niĩ I was very good. Very romantic. Of course. But rĩu mũndũ ũrĩa ndĩrakorerwo very romantic. Gũtirĩ nũ akwĩra. We are. Nĩ harĩa tũtaheyagwo kahinda. But we are. Ũngĩheo kahinda nĩ ũgwĩka atĩ? Yeni. Nĩ ithuĩ mofaya. Akĩrĩ guo. Ithuĩ twĩ indo njega Saimo. Ti atĩ makona twĩna mabiridi makona ta itwakũrire. Nĩguo. Mwena ũyũ wa gũkenia athuri nĩ kũhitha hwaiti. Atĩ mwena wa gũkenia athuri kĩ? Tũngĩheo nabathi-rĩ ana no tũrute aya angĩ. We are good. Ni no menya rĩu tuonaga ta tũkĩhonokete tũkahonoka nginya mĩena-inĩ ya nyũmba atĩ tũtindaga kũu na mabirinda aca nĩ tũĩ gũtake care athuri aitũ. Ũguo we nĩ wageretie kũmũseduce o ũrĩa wothe ũngĩbatara biũ na rĩu-rĩ hĩndĩ ĩyo kĩrĩa nĩ ũkuona reaction kũrĩ we nĩ akũgeria gwĩtua no menya nĩ agũfake tondũ ndarenda mũthome koguo nĩ akũgeria gũfake na ũkona ai ana meciria make matirĩ gũkũ. Either organ system nĩ ũkuona ta cirekondo but nĩ akũ avoid nĩ akũreheire mithia akauga nĩ mũnogu akaiga ndĩ mũnogu eterera gũgĩkĩa rĩu ndatũraga ũguo hĩndĩ ĩyo nawe ũrakana mwaki ndĩraigua ndĩ mũrakaru mũno rĩu arũgamĩrĩri nĩ moka na nĩ akiuga nĩ kũnoga nĩ tũgũkĩona na mathaa macio mangĩ but bado ai mũndũ ũyũ nĩ ũrona biũ ti kĩndũ wirini nĩguo niĩ ngakĩiganĩra nĩguo ũrĩa kũrathiĩ nĩ ngũkũhe itamu nĩ sawa
tugiuka tuikarite uguo riu ni twakinya haha mwanake riu ni anjira kiundu na ni riu ni ndambe gu compare uria tukanitie nake na kiundu gikinderwo riu ndakioya nganima uguo hindi yo yothe nginya thaici mutiri mweka undu kana once ile tu ya mbalimbali kujitoa ni kwamba akuhinge maitho na akuthome meciria macio maku nigetha nduka understand okay nona na hindi nona tutirathie kundu kogo ati nguga ni athire wira ta thico muindo nona kogo ni ndarigagwo atiriri kwa nini niguo no ni ngakiwa is okay tondu na kana na ndienda gufuruga ndienda kana gakorwo na dadiri ngakiririria niguo no riri mwana kyo kiria kinjira ningikuwa horo cio no rito na ni kumania hau ngiambia gukorwo ru ni ndireka investigation ciakwa ni mwenyewe riu ni ndaingira ru uthuthuria-ini kwa kihiko giakwa tondu riu ri nguingira ru na njira riri riu uria riu nona ni ndirathi uguo thingi ngagera indo thoko na hindi yo ndathi kwi mundu kuracikwa kwa nyumba riu anake na mbere-ini nduroyo uguo mbere-ini yo ndiroyo uguo tondu ndiramwihokete riu ndakona mentality ya guthuthuria riu mwanake uyu tondu thingi ni ndatigaga uriri ni njarite no ngakora thingi ni nyanurire nguo ndaigirira hau ngucikora ciekirai ngarigagwo atiriri mundu ndari toro guku ndakomete uriri uhana yani ni urona uriri uma mukome ngarigagwo muno na ni riu hau niho ndambirie kuona ai maundu uria riu marathie matikaire wega ndire moko-ini mega niguo na riu ngiambia kuona ngandiragwire irima ati waumaga akarehe andu wamenyire niki ni ararehe tu mwana kuu ni akurehe na ni tondu Saima we Ngai-ini ri thamiri yaku ni kwiraga maundu ti mega niguo riu ni ndokaga ngaigua ai ndire sawa fiu na riu ni andu aria me close nake ri ngoria mundu no ingirite gwakwa ngerwa fulani wamekuwa na fulani hapo ndani ngetha mundu ucio na riu ndigwetha ati njuke ngurie nguka gukwira atiriri sasa kwani unafanya hivyo nigetha one guonia ni njowe nigetha uhingurire ngoro kogo ni ndiguka gukwira ati usirudie nguka ngwire riu ni ngukuga na ni menyete maundu macio ureka uria me moru na riu ngurehere thina na riu na ni manjiraga haya tajira ta incident imwe werirwo atia muthenya omwe ri ndari sitting room-ini yakwa na riu tondu nona riu mwena wa mbere niho tuigite kawira Simoni ndi hau ngeigua handu twahakanitie uguo na kiratathi giikunia maya marutaga manegene ri ngeigua ni haingirwo thutha haria hari gasto wira-ini na ni muthenya barigisi ai ngeigua bio asa ni ngwenda kumenya niki kirathi na mbere ngiuma na ni ngirugama hau murango-ini na uthi matikiri na hau thu thiini ngirugama murango-ini niho my husband aimire agioka kinjira atiriri ati kendo eno utware na hau thiini wikire mai tuthambie nyanya no ni wira-ini no ngimenya renda kunjeheria hau nigetha mundu wi haha thiini ai mururuke to ni mundu ni mundu ai mururuke makunanagira hau ahui kai ucio wira ndwagithata ni ri ne guoya gwathika tu ngithie no ngirugama kabathia-ini mwanake ria githie kuma ri na ni ngirugama bathia-ini ngumira ukiumira ni undu wa marakara ni ndateanirie ndu uyu ndina ruo runene muno na ngimuria riu weri niki agwikaga hau thiini tondu niho uma thiini ri niki mugwikaga hau na hatikiri kindu ki hau ati mugukioyanagira hatiri na ni ngicoka na thiini ndirite ndarerire kiriro kiari kinene muno na ruo na ni gwire uru ni acokagira na ihenya ayuka kinjira riu ri muthuri pole ndakanaga pole haitajirudia tena tondu riu already ni etikirire ngionire na riu hatire hindi ukunjira muma hau mugikate na ti mahiga muroyanira na hatikire kindu gia kuyanira na riu taru ni ngionire ri ndugukana akinjira akanjira pole riu ni ukwira niki magwikaga ndakunjira akio ni ngugikwira straight ngamwira ni ndiramenya uma hau na ni gwikenia mugwikenagia niki gitumaga wike maundu maya ngona acenjia kiundu tondu ni anjiraga ni muthenya umwe ni ngeyuraga no ni ngatiga ndandika kindu gia gukuonia atiriri ti kwenda gwakwa gwatumaga
Okay. Na niĩ ndoyaga ĩta excuse. Ngamwĩra mimi usinidanganye, wacha kushinda ukinitisha na kifo utajua. Lakini maũndũ macio ndiramenda ũtigane namo completely kana to break kĩhiko gĩkĩ thĩ. Na no amenya rĩu ndĩ kĩhiko-inĩ na mĩeri 6 ti mĩthiru. Ũcio gagĩthira, no Ngai mathutha mwanake ũcio, to ũcio ndamwethire kũndũ kũnene mũno. Ũyũ rĩu muma nake. Ndathire ngĩũria arata makĩnjũria kũrĩa ikaraga, na ngĩthiĩ ngĩmũkora. Ngĩmũria nĩkĩ mũgwĩkaga hau? Na ni kwa nini mnafanya hiyo tabia? Ngemwĩra ũyũ nĩ arahikanirie. No we ndũrona rĩrĩa andũ marĩmenya maũndũ macio reka hatirĩ mũirĩtu tũgagwĩtĩkĩra. Niĩ nĩ ndĩrakehenekire rĩrĩa nĩ ndĩrahenekire tondũ ndiramenyaga. No niĩ ndikũreka muthi na mbere na mũtũrĩre mũgacoka mũkahikanagia. Niĩ no ndĩriugaga mũndũ. Mwanake ũcio akanjĩra mimi hata nilikuwa sijui nataka mitu nilikuwa nataka 50 nikure. Aya. Sikukuwa na pesa. Aye. Kogo ni kwedia, yes. 50. Of course. Ni ũndũ wake. We. Ai. Rĩu we. Ithe ndiagĩkorwo na evidence. Nĩ ma kogo maũndũ macio nĩ marathire na mbere. Simon nĩ ngacoka ngoro yakwa inamĩte. Rĩu nĩ wamenya nĩ ma. Rĩu nĩ ndamenya nĩ ma. Tondũ nĩ agũkumbũrĩra biũ. Na rĩu nĩ ndamenya nĩ ma na ti maheni na nĩ ma. Ndakĩambia kũruta wĩra gwa thirikari. Mwanake. Ndakĩona rĩu na nene. Nĩ akampĩnĩra gavana rĩu. Okay. Mbeca nĩ ciaitĩka Tambura. Simon. Thaingĩ atumia nĩ mahoyaga marathimwo athuri matikarathimwo. Ti kwenda kwao. Aya. Tondũ niĩ mbeca cia nyaririre. Nĩkĩ? Cikĩnyarira ũru mũno Simon. Mũthuri wakwa nĩ ahota gwaka kanyũmba. Arĩ Mũgĩkũyũ. Arĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ahota gwaka kanyũmba. Na kanyũmba kau rĩu nĩ akakega nĩ akĩra tũtairo nĩ ahũra tũ proud no nĩ amabati nĩ oya na ihiga nĩ akanyũmba ya rumu 4 na nĩ aka kitchen o gĩcagi kĩu. Na nĩ aruta nyũmba ya baba nĩ andũ ĩrĩa yake na nĩ twathama na indo citũ. Nĩguo. No nĩ ndagire thayũ. Tondũ nyũmba ĩrĩa yakwa yacenjirio. Nyũmba ĩgĩtuo nyũmba ya ikeno. Ĩgĩtuĩka lodging. Of course. Simon nĩ ndathiaga mũciĩ. No nyũmba yakwa no ĩrĩrehwo andũ. Arũme. Of course. Ũrĩrĩ ũrĩa njĩtaga ũrĩrĩ wakwa rĩ. No ũrĩkomwo. Na no niĩ ndĩrĩũka gũkoma mĩrĩngĩti-inĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndakoretwo ndagĩa kana rĩu gake. Na ndaria rĩ. He kiugo anjĩraga. Ĩno ti nyũmba ya thoguo. Ĩrĩa ya makonia. Kama umechoka. Toka uende. Na hĩndĩ ĩyo yatuĩka ya makonia rĩ. Nĩyo yaciara nyũmba ĩno yake. Mĩaka na aikara gwitũ. Ndarĩhaga. No rĩu nĩ arĩmĩtua kĩnyararo. Nĩyo aranumanĩria nayo. Nĩguo. Nĩ ndaiguaga ũru mũno. No niĩ Simon ndendete mũndũrũme ũcio tondũ kaba kwaria ma. Nĩguo. Tondũ yakinya mwena wa family rĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ na mbeca rĩ. Nĩ akũgũra irio. Ana nĩ akũhumba. Okay. Hatirĩ ũndũ atagũtwĩkĩra hĩndĩ ĩyo. No niĩ ndirĩ na thayũ. Simon nĩ ngoragwo tha ingĩ nĩ ndakũrĩte niĩ ndĩna thĩna wa gĩthũri asthmatic na nĩ njemaga mũthĩ ũndĩ mũnene. Atĩ ta thaa ici Simon ĩngĩnyita ndĩ haha niĩ no ũnguire kana ũnjĩtanire tondũ ndihotaga kũhuhia. No thire thecwo cindano cia moko cia mĩkiha hingũrwo nĩgetha gĩthũri kĩu gĩakwa kĩhingũke nĩgetha nduĩke mũndũ rĩngĩ. No Simon nĩ ndatiganagio hau ngue ndĩ mũrwaru agatigaigĩrĩra ngiri hau metha-inĩ na Simon agathiĩ. Na nĩ aherithagia mũno tondũ thaa ingĩ nĩ athiaga agathiĩ akarara ariũka rũcinĩ akaruta nguo agatiga hau. Na niĩ tondũ Simon nĩ ndendete mũthuri ũcio wakwa ndamũhũragĩra kuma kĩratũ kila kĩndũ nĩ mũthuri wakwa nĩ ndangiwa nĩ athire mũthenya ũmwe Kinyababu agĩthambia nguo yake ya thĩiniĩ nĩ ndathamba ngĩmenyaga anatinye ndĩrakenio no nĩ ndamwĩkagĩra maũndũ mothe. Haya Simon thaa ingĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru ndatiganio rĩ nĩ kũbidi njĩte my father. Okay andute nyũmba andware thibitarĩ thaa ingĩ nĩ kũbidi nĩ ngũrara ke agũka arĩhe bill athiĩ na niĩ ndakũmenya ũrĩa ngũinũka nyinũke baba kĩangĩre njoke gwakwa tondũ ndiarĩ ready ku break marriage yakwa. No rĩu baba ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na ndarathiĩ niĩ ndirera mũndũ.
ana maundu maya maraiguire after mama igwa rugano-ini ru rungi rwakwa njoke kuu na ngire na one ndi muthece cindano nginya turemboko twi moko na hatiri undu akunjikira koguo ni nie na ruo rwakwa na ndawa ciakwa nyue ndute wira wakwa ota wa mutumia ta kawaida na ciana ciakwa ndugire ndari na mathaa makwa niguo Simon gwakinyire 2019 I cried to dead na ruga wajira he handu wajira ati ni arehaga arume uriri-ini waku ni ukionaga ukimenyaga wiku kana ni hihi ni ugakora kuma na andu ni ngakora kuma na andu nyumba taru mutumia ni amenyaga uria tiga nyumba yake of course yes koguo ni ngoka ngore nyumba ino yuma na andu ona ndathi gitanda giakwa kiuma gikome Simon na ndoria ni ngurumwo uru muno irumi ciari nene muno he hindi ni Simon ndina ndaderire muthuru wakwa ndiramubatara akinjira nyambe njiare nyambe njiare hone iraka icio ciakwa ndina cio iraka iriku tondu ni guthinjwo ni thinjagwo ngigia twana twakwa na ndeo yetwo kiraka niwe ekuite mwana wake uria gucoka kiamwite dadi no ni agirwo bata Simon tondu ena kiraka ni ndatuo kiraka na mundu ucio ndagubatara ni ndarenda horo wakwa na ndaiganagira Simon muthuri ucio wakwa ciiko ni anjikaga ciiko cia ruo rutheri nyumba yo yakwa arume ni maguka ni ngurugite irio moke marie magane ngore indo ciakwa cina giko thambie na ndikoria kiuria ona kimwe ona kiriko ni hakinyire hindi nginoga 2019 nginoga muno ngoro ngiona riu ni muturire oni undituheire na Simon ndoire makinya ngiuma gwakwa tondu muthenya ucio okire emuriu tondu nginya twahikania ni ingirire njohi ni akiambagia kunywa uru muno agiuka emuriu ni utuko ni thaa 9 ngimuhingurira na akihura haro yari nene muno nyumba yothe ikiharaganio indo agiaturaga tondu ena mbia ni akugura ingi agicoka akinjira gwakia ucoke kwanyu ngakugira wagia mitugo Simon ndarigirwo ndagira mitugo ha to nie ni njikaga mawira makwa mothe ndaga mitugo ni kuria mundurume oko tukunike niki kiratuma njike maundu maya niho ndaga mitugo niguo ni ndoire nguo ciakwa the following day na nie ngeinuka ngiuma kuu ngithie gwitu niguo na tondu ti kunene umenye uriguithagio ruo o muthenya ti kunene na hau ti kunene na haria ndaikaraga Simon tondu hindi yo ari kiongozi muthuri ucio wakwa niwe warugamagirira rescue team ni ndiramenya andu aingi ni mamiui ni kwari hindi yo na rescue team governor uria wari kuni athondekete kindu getagwo rescue team airetu acio marutaga wira ndaima gwakwa o muthi no hoini gwakwa kwari na andu atumia aria matari tha aria moragia atumia aria angi mariririo ri mamanyarire ati ni nguo mathie kuhura na ndaima kuo rucini no hoini gwakwa ni gwathiite andu makoya indo ciakwa nginya nguo ndacionaga na andu bara na hatiri undu ingika aheanite matigethire makeyo tondu makendirwo ni thire na tondu ni maramenya riu ni ari kindu gitathikagiriria ri ni mamenyaga matiriori ni mamenyaga ni ureko matharau koguo ni riria ndonire ri ndoire maguru ngithie kwao na ngitariria mamu wao ngimwira ni nyumite kuu kwao no ni ndakoragwo ngira aciari ake ni ndaritie na mamu wao ngamwira mitugu eyo but tondu ke ndamurerete oguo ri muciari ucio ndetikirire aigire ni maheni na makatuaga ni maheni koguo ni ndari kindu kiuru ni ndaigagirira mwana ucio wao no ruwe aciari aku hindi undu merite hatire mundu ramenya undu no aciari mwana ni ndamera na riu tao ni matiragethikiriria ri nie ngakira riu ri ngioya maguru ndathie ko ndaima kwao tondu ni mathaino wakwa njiririe njoe maguru ndicokie Simon ngicokia atia na ni wingatirwo wera ukagirwo wagia mitugo ni koguo ndokire ngithie gwitu na riria ndonire ni nguguruka tondu ndakorwo ndina ruo runene muno kundu ingiacinire mai ma kinya nyumba ndugite migate ngatiga rugio ngasi-ini na ni ndikirie kurugana ni thie na ndaikara thi ni ndiganirwo ngiona riu this is getting too much ngira riu my father haria hakinya ri ni ngwenda heo rutha thie kwa my sister uikaraga mwena wa naguku mwiki nyambe ngahorere na ni ndathire kwa my sister
riwe kiratuma ukinya haha ni kuona mitugo yo areka na maundu maria arakuonia na ndirarigwo ngushia nao kana ngwambia kwaria maundu maya ndutitie nako tondu uri ndi mumoru ni akana maiga tiguo mamurerete koguo ngona nie ngwirwo ni ndina maundu makwa kana ni ndiraigirira mundu ucio koguo ni ndakiraga ndieraga mundu na riu anaciari akwa monaga ni mundu mwega tondu hindi yo na ndoka gwitu ni aguka thingi na ga shopping aige ni ciana arehera no ni ndakunjariria tondu ni aramenya ni nake nikiturorania koguo aguka pretend riu ri ni ndathi kwa my sister ngikara mweri ngicoka hindi yo ni hindi ya covid ngicoka 2020 handu ndathiaga gabarua gakirugamio maundu mothe makirugama nake gugikorwo mundu ria arugamagirira wira hindi yo akiimpeachwo akirutwo gitini koguo ruo nake ningira thina-ini ndari na mbia ringi ni ngicoka gwakwa ndagerire ni ndecokirie tondu riu ni ndirenda mucii wakwa urugame na riu ni ndirathura gwitagwo kiugo kiu ndetagwo ati maraya no agwita maraya andu a kanitha uguo manjirite ati airitu akwitu nio maraya muno nikio mataikagio ni andu a kanitha tondu ndavwindaga kiugo kiu riu ni ngicokia nake tondu hindi yo ndari na mbia ri mahinya maria na muru ni mathirire koguo riu ni akunjitikira na ni baba ni astukiire ni thire na ndanjuririe kiuria agistukira ni ucokire niguo tugikara uguo ni riu ndirathie gabarua ngoka na kindu tukaria nake agathie thaingi ni agukana kaga na akaigirira hau no ndathi no arika maundu maria ndatigete no arirehe imwana na imwana icio aracirehe gwakwa na imwana icio tikonyitwo cianyitagwo kia hinya nicio ciarehaga no kona cio no cia maundu macio nicio ciarehaga na amwe nginya ni andu akuru gukira muthuri wakwa ni andu mena atumia na ciana na ni maguka nginya gwakwa tariu hindi yo 2019 gwakwa ni kwa matwite kwa gukampu hindi ya covid kana hindi yo 2019 nigetha tuingire hindi ya covid nio mokaga kuu saimo wiguage na manama ukirwo atengania eyohete cuka waku akiruga mundurume ngai akiruga saimo runo gukwira hau ni hari na jirani yakwa ni aheaga ma update akanjira uria kurathie na mbere gugithii na maundu macio magithi na mbere ni ru ndi gwitu ndikiumire gwakwa hindi no kumite ru akanjira uria kukurarugwo ng'ania ima kou na hindi yo ni athuri andu mena atumia maranyarira na andu itura ni mamenyete uria kurathi na mbere ni mamenyete no tondu matiramenya andu aya angi ni mehithanitie tondu mundu agukehithanitie na kindu kiu kiagwetwo no menya ndakwaria ke maundu-ini macio no ndakwaria ni gukira Simon ni rindi aracokire gwakwa ni nyumba yakwa ndakuria nyumba imwe ina giko kiuru muno ona ni anungaga giko kia muthemba uriku ukaigua nyumba ina kihera kiuru condoms ndomire indo njuru all over the house sofa cia njohi ni ngirutirira maundu macio mothe ngithambia nyumba yakwa ngisteaga iria cigitwo kustare ndumire ngioya ngite na ni ngiambia ngioerera kihiko giakwa haria ndatigiriire ngithie na mbere 2020 yothe gutire wira 2020 onake ndari wira ndire wira tondu ru hatire kundu kurathio ni haria ndarutaga gacukuru-ini kihingirwo ni thie kunanie caima maundu maya mangi ndihotana na mawira ma motondu ni nona mathinja macio matatu ni makoma ndehire mwiri wakwa thina koguo ni ndihota guthie kuruta mawira maritu koguo ru ni ikubidi ru ni ndaikara ndina ciana ithatu no ciana ni hakugia ciana ni mugeire ni tugeire riu ri uguo riu haha muragira ciana no haria hihi okaga na riu tondu ni bahatisha nduri atiriri already riu ni no kuria ndiroria ndiri na uru already riu ni umumenyire uria hana ni ndimumenyire Simon niki kira na wajira no amwe no uri ungi kurathia ati agetikira riu gukoma nawe Simon he handu ndiravuidi kwaria no ni ngwaria tondu Ngai no ogitanagira niguo mundu uyu akihikia Simon ri he mbere ni ngukwirite ndari uguo ndari mundu muru ari mundu mwega muno ona gicagi kiu ari ngumo ta ndegwa ndui atiraga ciana cia andu magongona mothe niwe wetagwo agatwika MC magongona-ini ma andu na nie he kindu ndaheirwo kirita gutinda ngiuga niki na kindu kiu nikindeheire ruo ana muthi ukirehete maithori nginya gwitu mucii ukiheo no ngiheo ni arata ngwiria ni ndatugitwo na indo nyingi muno hindi yo hiki
ndatugĩtwo nĩ indo cia mĩthemba yothe tondũ ndarĩ na kĩndũ. Nĩkĩ waheirwo ko tangiuga? Kĩndũ kĩu ndaheirwo rĩ kĩarĩ kĩndũ kĩa goro kĩa mbeca nyingĩ ta kuma 30,35 nginya 40. Nĩ mũndũ wa mũciĩ? Ti mũndũ wa mũciĩ, tu wa mwena witũ, ona ti wa mwena wa mwanake, ona ti mũkabira ĩno ndĩraria. Ti mũgĩkũyũ. Na akĩmũhe kĩheo kĩu kĩarĩ kĩa goro ũguo. No kĩheo kĩu rĩrĩa mwanake ũyũ andũ monire nĩambia gũcenjia rĩ, andũ makĩambia gũgĩcuku. Kĩheo kĩu aheirwo? Tondũ ona hĩndĩ ĩyo hand over kĩheo kĩu rĩ, he ũndũ gwekirwo ũrĩa no mũthio nĩ ũnjirithagia. Andũ manyitithanio Saimo rĩ, we nĩ ũhiki wĩkĩte rĩ, mwanyitithanio ona mũciari waku ndagĩrĩirwo gũkati ahũrwo mbica gatagatĩ kanyu. No ũyũ watũheire rĩ, o kĩrĩa gĩtũ separate. Koguo niĩ ndĩ mwena ũyũ na mũthuri mwena ũyũ ahũrirwo mbica gatagatĩ witũ. Ngai, amũseparatĩte? Tondũ wendo ũguo arekire ona kaya agenda tondũ obviously onake nĩ eti wego. Ũguo nĩ gwekire na hau rĩu andũ makĩambia kwarĩrĩria tondũ mũthuri anyuaga njohi na mbere ndanyuaga rĩ mũndũ mwega biũ. Agĩcenjia. Rĩu nona rĩu hau hagĩingĩra thĩna. Saimo kĩheo kĩu rĩ, rĩrĩa nĩ ndonire nĩ kĩrehire thĩna biũ rĩ, ngĩtua itua ngiuga nĩ ngũkĩeheria gwakwa ngũre kĩngĩ ni replace tondũ nĩ kĩndũ gĩtangĩikari nyũmba ĩtangĩikarire ĩtarĩ. Tondũ rĩu we nĩ ũramenya nĩ kĩheo kĩrĩa kĩrarehe thĩna. Ngiumania gũkĩoya ngĩkĩhe my brother. But guess what? After ndakĩhe my brother no kũgũrũka agũrũkire. Brother yaku? Of course. Ngai. Mwana witũ areretwo ũguo nderetwo. Ndĩna kĩremba. O kĩũndũ kĩrĩa mũthuri ũrĩa ambirie gũthiĩ through gĩa kũnyua. Anake ambĩrĩirie kũnyua ũguo. Na mũtingĩakĩoire kĩheo kĩu mũte? Njokete gwĩciria ũhoro wakĩo na njĩra ndikĩru. Kana hĩndĩ ĩyo ndweciragia? Hĩndĩ ĩyo ndeciragia, rĩu nĩ hĩndĩ njokete kuona maũndũ na njĩra ya wariĩ. No wakĩoire ũkĩmũhe ũguo no amenyaga nĩkĩo? Ndendaga niĩ nderĩtwo atĩrĩrĩ, ndakĩruta gwakwa rĩ, thĩna ũcio atĩ ndũngĩkinyĩra mũndũ ũngĩ. Na tondũ rĩu nona nĩ kĩa mbeca nyingĩ, ngĩona ndikũhe mũndũ bure, ngũkĩhe mũndũ witũ. Na njũrie atĩrĩrĩ, ũyũ mũheani ekũ hĩndĩ ĩyo? Arĩ o kũu gĩcagi kĩu. No mũraria nake? No twaragia nake, no niĩ nĩanjĩraga maũndũ matakoragwo me mega, tondũ thaa ingĩ nĩanjĩtaga akanjĩra mũthuri ũcio waku nĩararegire kũhe mwanake wakwa wĩra tondũ mwanake wakwa nĩ mũthomu, arona mwanake wakwa nĩegũthiĩ amũthũkĩrie wĩra oyo arĩke, akanjĩraga gwaku nĩ kũingĩrire roho mũru, tondũ niĩ Saimo mũthuri wakwa handũ he mathiko nginya mene ndatĩraga. Na kĩndũ fani mwana ũcio tauni nĩ njugaga nĩ kũnyarirwo Saimo, ona ũngĩkorwo nĩ anduraga nĩ maũndũ macio anjĩkĩire, onake nĩ ndĩmũiguagĩra tha tondũ nĩ mwana aciarĩtwo toguo njiarĩte ciana icio ciakwa. Nĩguo Saimo mũthuri ũcio athiaga mathiko ma andũ othe gĩcagi. Handũ he kĩimba ndagaga. Na ũndũ wa makagia tondũ nĩendete mũno gũthiĩ mathiko mwena wa Western. Saimo athiĩ na indo iria athiĩ nacio ndacokaga nacio, na indo icio ndiacionaga gĩcagi kĩu. Indo ta irĩkũ rĩu? Thetha ingĩ mũndũ athiĩ kũnene ndakuaga nguo cia gũcenjia, Saimo ndiacionaga. Rĩu mũhikanĩtie? Indo icio ndiacionaga rĩngĩ na ndiacionaga na mũndũ gĩcagi kĩu ndiũ kũrĩa ciathiaga, na nĩ ndakoragwo ngĩmũ-question ngamũragia atĩrĩ ũthiaga na indo mathiko okaga gũcoka nacio totigagĩra cimba cikĩre, akanjĩra ndiũ kũrĩa cithiaga na ndigũcienda niĩ. Niĩ ndiũ kũrĩa indo icio ciathiaga Saimo. Mũndũ ũyũ thaa ingĩ nĩakinyaga handũ kĩrĩa niĩ gĩatũmaga ndĩmũmĩrĩrie tondũ nĩ ndĩrorĩtio nĩkĩ gĩatũmaga nyũmĩrĩrie maũndũ macio. Nĩ hakinyaga handũ Saimo ũtukũ agakaithio mũno. Akaithio atĩa? Ũkaigua aigĩrĩirie. Akauga mbu? Akanyita na hinya mũno aigĩrĩirie. Na niĩ nĩ ndamenyaga nĩ aratakwo nĩ some spirits. Na nĩkĩo gĩatũmaga ngirĩrĩrie tondũ niĩ nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ ethe andũ ahoerwo, tondũ ndonaga na hĩndĩ ĩyo agakorwo ena hinya mũingĩ mũno tondũ nginya nĩakũnyita anyũmĩrie ngore ndĩcorete harama. Koguo niĩ nĩ ndonaga na thaa icio agakorwo acenjetie vein all over, agakorwo aimĩrĩte ma vein maingĩ mũno, ũkona tike acenjetie hana kĩũndũ. Na harĩa gũcoka acoke akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaigua ndagwĩrwo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno nginya ndĩrageria kũgĩrĩria ngaremwo. Rĩu niĩ ndiamenyaga what are all those, ndiamenyaga. That was an attack. Ndiamenyaga Saimo. Ũguo kĩheo kĩrĩa mwaheirwo hĩndĩ ya ũhiki nĩ takĩo kĩrarehe nginya attack ici. Na nĩ ũrona rĩu haha mũtumia ũyũ nĩanjĩra atĩrĩrĩ gwakwa nĩ gũikirio roho mũru he mũndũ wanyaririre mwanake ũyũ atĩ ngethe mahĩndĩ
ati thie jethe mahindi ma ngũrwe njoke thike gwakwa mũrango-inĩ. Okay. Na nowe mũhe ikĩheo kĩu. Akanjĩraga mũthuri ũyũ waku nĩ ũhanithirie na maroho moru maikuo. Tondũ athiaga mathiko ma andũ othe, gũtirĩ mathiko atĩraga. Athiaga mathiko ma andũ othe. Ũguo nginya gũkũ arathiĩ mathiko ma andũ othe no ta roho aikĩirio. Hatirĩ mathiko nginya baba nĩanegenaga akaigania kũrehera ciana maũndũ moru. Tondũ Saimo mũndũ athiaga mathiko mothe nginya ma mũndũ atoĩ nĩathire. Bata nĩamaigua. Bata nĩaigua kũndũ kwĩna mathiko no nginya arĩthiĩ. Ũguo nĩ roho aikĩirio. Nĩ ta kĩũndũ kĩũru gĩa gũcukumĩrĩrio gĩa kũmũnyarira. Saimo mũndũ nĩimaga nyũmba na ngiri 30. No ũndũ wa ruo ciakoragwo cihuhĩtwo ciothe ciamũgunaga. Gũtarĩte hwaĩ-inĩ nĩgũkomba ndĩrĩkomba indo ndarĩ. Athĩrĩirio indo ciake ndĩkũheana. Oka wamũhoya nĩagũkũhe. Nĩathũkũme aheane. Kũheana giving. Iria ingĩ nĩciathiagĩra maũndũ ta macio athiĩ oya mwanake ta ũcio akamũrĩha nginya ngiri 40 Saimo. Cigathiĩ. Ũguo na kĩũndũ kĩgĩa koma na anake no gĩkĩrio hĩndĩ. Nĩ ta spirit kĩũru na nĩkĩo nĩ ndakiragĩrĩria ngona because I'm a prayerful. Toko nake family yao nĩ prayerful. Tokorwo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ mũcenjania Saimo niĩ nginya tarũ maũndũ macio he handũ makinyaga makahana ta madani attack. He mũthenya ũmwe anyitwo rĩ. Ehe, kwe muthenya anyitirwo kwe muthenya agitwarwo borithi. Na hĩndĩ ĩyo niĩ Saimo nĩ gũkoma ndakomete ndĩ nyika. No niĩ he ũndũ ndonire ano mũthĩ ũyũ. Na nĩkĩo andũ mararigwo ndĩraga nĩkĩ. Saimo niĩ ndĩraga nĩ tondũ nyonete maũndũ ma magegania. Nyonaga ta ndĩ thĩ ĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ nĩ gũkoma ndakomete no na nĩ anyitwo. Kwĩna gĩ-spirit gĩokire kũniara he ũndũ mũru wekĩka. Ndonire nĩ mũndũ ekirite buibui mũndũ mũraihu mũno. Nyũmba yakwa yahurutanaga everything. Ngĩigua kũndũ ndaiguire guoya mũnene mũno ndaimire njoete mwana ndathiginĩte tondũ ũndũ ũcio nĩ waniatakĩte mũno Saimo. Ũkaniataka na njĩra nene mũno. Nyũmba yaihũrĩte guoya. Ngiuma nja na nĩ harĩ mũtumia warĩ hau mũikamba ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nyũmba yangu iko na macetani. Akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ he kĩndũ ndona kĩkĩrĩte nguo cia buraki kĩndũ kĩraihu itarona ũthiũ ĩ na kĩ design ya mũtumia ĩ na nyũmba yakwa ihurutanĩte indo niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩu. Hau nĩho anjĩrire tondũ nĩ mũikamba akĩnjĩra ai nĩ mumerucio spirit mbaya. Na thaa ingĩ niĩ Saimo ngomete ngaigua njitirwo. Na hĩndĩ ĩyo nani hĩndĩ kĩũndũ kĩu aigaga atĩ kĩa mũgwagĩra atĩ akaremwo kwaria ana nĩ thaa ingĩ nĩ ndaiguaga ũguo ngageria gũshout but hatirĩ ũndũ ũraima mũgambo ndũraima no nĩ ndĩrageria nginya kũmwĩta hatirĩ ũndũ gĩkoragwo gĩkĩataki na gĩkoragwo gĩkĩũru gĩgoka gĩkakũgwĩra ũkaigua wageria gwĩka ũndũ ndũngĩhota ũng'ang'atharĩte ũkomagario. Koguo rĩu niĩ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aimagwo thutha nĩ maũndũ moru tondũ na hĩndĩ ĩyo eka maũndũ macio ithe ndiamenya Saimo. Rĩu anjĩraga maũndũ macio ndamũria rĩ akanjĩraga tiwe wĩkaga kenda kũragwo ũguo. Na niĩ tondũ nĩ ndonaga maũndũ marĩa marakorwo makĩmuma thutha ngaigaga tokorwo he kĩũndũ kĩingĩrire thĩinĩ wake kĩrĩa atendaga kwa admit kwĩna ũndũ mũru mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩguo rĩu rĩ na rĩu ngũria atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa wekire maũndũ macio rĩ kana ũrĩa waheanire kĩheo kĩrĩa rĩ Wanjĩra arĩ mũrata waku kana wake? Arĩ mũrata wa mũthuri. Kama arĩ ndũgũ kĩrĩa kĩte rĩ niĩ mũthuri wakwa ithe ndiakwĩra hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ mwega mũno. Nĩ atũma wega ũcio wake nĩ watũmaga atũmĩrwo nĩ andũ tondũ ndarĩ na ngarari. Na ũngĩamwĩrire ndĩrenda ũndeithie handũ hana rĩ nĩ ateithagia mũndũ. Koguo he mathiko mũtumia ũcio mwanake nĩ akuĩte andũ makaga kũmũsupport gũthiĩ. No rĩrĩa arĩrĩire mwanake rĩ mwanake agĩtĩkĩra na mwanake nĩ rĩ ndũgathiĩ gũtwara mũtumia ũcio kũu kwa mathiko kũndũ kwega. Nake tondũ mwanake nĩ etĩkĩrire rĩ rĩu nĩkĩo I think kĩheo gĩakĩheanagwo nĩ ndiũĩ. No thutha-inĩ nĩ acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwanake nĩwe wathire kũmwĩra mũgũrĩre gĩtĩ. Koguo ti kĩndũ kĩarĩ willingly ũrĩa ũngiuga atĩ ndaheana nĩ kwĩrutĩra. Tondũ kĩacokire kuga atĩ mwanake athire akĩmwĩra atĩ nĩ kĩndũ ndĩrenda mathĩ ũnjĩkĩre rĩ ngũrĩra kĩheo gĩkĩ. Nĩwona rĩu niĩ nĩ ndonaga rĩu maũndũ macio maraihanĩte ũguo ti mega. Ũguo nginya roho ũyũ umire kĩheo-inĩ kĩrĩa nĩ nyonaga waimire hau tondũ mbere ĩyo ndarĩ ũguo nĩ mũndũ watiraga kũu nĩ atirĩte ciana nyingĩ mũno cia andũ na gũtiaiguĩkĩte ng'ano icio. Aca ona niĩ hikĩte bado no agĩragwo na gatirana no within a month maũndũ magĩcenjia tondũ ona nĩ ndahika mweri wa 10 koguo tũikara
mweri ndahikire mweri wa 11 December ni niguo tuguikara tu no turathinania twambirie kuthinania immediately no na ru hindi ru ni akugimaria andu kogo ni akuga atiriri ni ndugamirire mundu na gutiagirwo guthio no kogo ni understand na ni hakinyire handu ngiganda gucoka gutira na ti mwanake ni muthuri na gugitura andu ingi muno tugithio guo du 2020 eyo 19 kwarura na ru keheo kiria ni jathanire kirutwo gwakwa ni giathie brother yakwa ni yaruga meciria kogo nu ni ngikira wira tando the same mudrome ore acenjirie nogo brother yakwa nogo acenjia immediately na ru ni undu cio nona ndikwamba kwira aciari ngwambangire ni ndierire mundu no ni ndamenyire thina tando ni kwaritio ri na nima ni ndona undu kihinga kogo is true uri andu mariga nima uguo riwe wamenya na wamba gukira na ni ndamba gukira ni ndakira na hindi o tando ni gwacokire nyumba yo yakwa tando yakirwo 2018 ni ekire bash tando nona ru akire na bia ni ekire bash mundu akiuria gukuritie atiriri utanathie hau uria wahota ringi kumu convince niguo mukigecia na kana niki gwathiaga niwe wokaga ku approach kana ni ngurakara muno kundu ru ngumwira nginya ni nguga ni ngwira andu maundu mariekaga na ni nguga na ngwira andu othe na ru ngunegena na ni ndanegenaga tondu ndaturagwo ru hindi ni getha tondu areke ni enda kuni cool down ri nake ru ni agukaraini na ni ru hindi ngukorwo ndegereirie hindi ndi fertile ko ru ni niguo ndaturaga na ru bahati ya Mungu ni ndekorie ni ndakiohanda hau ni ndanyita ti ate ni kindu ati ikuhappen ati ginya gutire asha ni tugiane na negene ndanegena ni akoparetaga no ndakira tuguikara ginya mieri 6 itakunegena ai ahorerete piu kiagekenire ikeno ciake ni aragithinio ni naki ndari na thina na asha hai haho kuhea ru habash ru bashire ni ekwo na muheani wake heo ku ni anegenire sofa aneganagia my father niki atanetu muheani wake heo kiu na ni bashi yake ni hito ya ru ni nyumba ni yahingurwo kogo ni eta aratake to ni makuri othoni ni agira na kindu giake ukaitukenerere no daneta uyu danamwita tandwa nake ru ngoro-ini yake ni arambia kuona asa kogo ru danamwita maundu make na kioria ni arehe thina nginyera baba mwanake ucio ni aranjikire uru muno ningo ndamuhire kiheo gia bata ndananjita riu ri ni athira ru ni thua cio ru ni twi corona-ini tutire wira ndari wira ona kagana ni akurehe na no arithie tondu no ndigutinda hau thingi ni nguthi ngore mam tondu ni riria itari kindu Simon ni njugaga aciari acio ni abata na tondu Ngai ni murathimani niguo njiraga Ngai wakwa ari ndathima ni Simon ndidaima aciari akwa na thome na ni njiraga Ngai agatuma muthenya umwe niguo matikana thiukiri-ini itari ndacokia makinya maya makwa kuri aciari akwa niguo ni agoro na ni abata niguo manyitiriire tondu ni ndathia nginya twagite irio ngahe ciana ciakwa irio na ngakua nginya cia mundurume ucio ngamutwarira na akaria na taringi hindu imana igana riake athie kenia na ekenirie nyumba yakwa na ngurehe irio ciakwa na ni akuria arehire mundurume amuhe na riu ni hatiri undu ngwika na ni ndikwira mundu tondu ndirarigwo maundu ta maya Simon ana ni Ngai undeithite ngakorwo ni nguhingura ngoro yakwa tondu ni ndirakinyite handu ngona ni ngukua tondu gutire mundu we ruo rwakwa na ngwirire ruo rutire rwiguanirwo Simon thaici ndungigwa ruo rwakwa very true muturire wa mundu niwe we hari ukoragwo mukinyitie ni 2019 ndageire nda 20 riu yakanaga gatatu Simon he kiundu giokire andu tondu manjuritie ciuria nyingi muno na umuthi ngwihoka o mundu ni aroka akiuria aroritie ngoka ngicokagia kimwe gwa kimwe niguo mwana uyu ndagia ri ndire kairitu ni ndathi scan tondu ndeo ni anakaga ina thina tondu nona riu thijitwo mathinja meri uyu ni wa gatatu koguo nginya ndire na nyungu ya mwana riu ndire strong hold uritu wa gatatu na mwana uyu ni anguruaga muno koguo ndambia mathina o tene na ndaheo bed rest na tondu riu ni gwahingo riu ni ndakua ndagia nda mweri wa gatandatu ndathie uguo riu no corona twatwarana uguo cukuru ciatuika riu ni cigucoka 2021 na riu ni ngucoka na ndeo ina meri 7 na ni ngucoka wira tondu riri mwana uyu ni ndiramugia ndirimukuaga naki
niguo arĩrĩaga kĩ nĩ ndenda teira nginyete harĩa athi aruto tauni no ngĩrutirwo ndingĩkĩgĩa wega mwana rĩ nĩ ngwenda ngakorwo na kĩndũ nyũmba niguo no Saimo kwĩ Dithemba he kĩũndũ kĩakoragwo gĩgĩkĩka mũndũ ũyũ atũraga anyitaga na hinya ũguo amakĩte rĩu nĩ ũtukũ agakayũrũrũka ikayũrũrũka rĩa magegania akiugaga mũtikangere ngero na niĩ Saimo nĩ ndarigagwo nĩkĩ na harĩa ngũmũkĩrĩria ndamũria atĩrĩrĩ rĩu ũrenda nginya kũnjũraga ndũrona rĩrĩa ũrakayũrũrũka ũguo nĩ mwana wakwa ũramakia na rĩu nĩ nginya nĩ ũgũtũma ngue niguo no he mũthenya ũmwe anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ wamesema lazima mtu mmoja atakufa ngamũria akanjĩra maũndũ maya ndũkũhota kũmamenya na nĩ maritũ no reke ngwĩre nĩma anjĩrire ma Saimo tondũ ndeo yakwa na nĩkĩo ndĩraga ũguo andũ marigagwo nĩ kĩrũgano rwakwa rũu rũngĩ ndĩrarĩrĩria ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrahingĩrĩirie ndĩraremagwo kũmaria tondũ nĩ ndĩretigĩra kwatakwo nĩ nyamũ icio Saimo niĩ mweri nda yakwa ĩna mĩeri 6 mwana ũcio arĩ anjũrage na akue tondũ niĩ ndĩ wa gũthĩnjwo maĩ nĩ matũra na nĩ ũtukũ thaa kenda o mathaa marĩ aigagĩrĩria yes o mathaa marĩ aigagĩrĩria Saimo nĩmo maĩ matũrire nĩ ndaũirwo ngĩtwarwo Kenyatta na ũndũ ũcio nĩ warigithagia nginya mandagĩtarĩ na nĩ gũgĩtuĩka mwana ũcio wakwa no arutirwo tondũ rĩu ndangĩgĩikara nda rĩngĩ agũgĩthakĩra kũndũ dry mwana wakwa nĩ arutirwo na agĩtwarwo natharĩ na niĩ ngĩtũra kũu o mĩeri ya hinga 2 no andũ a gĩcagi moĩ nĩ gũkua nguĩte kana mwana agakua tondũ nĩ eragwo nĩ andũ aingĩ mũno pore no tondũ nĩ arathũra kwĩra mũndũ ũma tondũ aramenya thũ ciake nĩ arĩ nĩ akiraga na niĩ mwana nĩ ndaneirwo ngĩũka nake mũciĩ no mwana ũcio arutia mĩrimũ hau Saimo niĩ nĩ ndanyarirĩka ruo rwakwa nĩkĩo ndĩraigire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrigwo ana arĩa maranĩnjanjia atĩ nĩ ndĩraririe maũndũ maya Saimo ndĩronire niĩ ndikũninwo nĩ maũndũ macio ndĩroreire niĩ ndigũtũrĩra ruo na cioho cia ngoma atĩ ndĩroreire niĩ nĩ marakwĩra nĩ weka ũru nĩ kwaria mũno Saimo arĩ kũrĩu niĩ ithe he handũ ndagwetete atĩ harambĩ kanitha nĩ yaheana kwĩna harambĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩ mũndũ wokĩte mahoyaga gĩthomo gwitũ Saimo mũthuri ũmwe hĩndĩ ĩrĩa onire rũgano rũu rwakwa nĩgetha kũ-destroy harambĩ ya my father na ndarĩ wa kanitha witũ nĩ mũhoi wa kanitha ambirie kuoya clips ciakwa cia rũgano rwakwa agĩikagĩria andũ thimũ-inĩ akĩmeraga ithuĩ tũrĩ rũkaro rũme Kai atĩ ambia gwĩka ũguo thutha wa gwĩka rũgano nĩguo kwarĩ na harambĩ ya kanitha kwa your father nĩ kanitha endaga gwaka okay nĩ ambia kũhũrĩrĩra baba harambĩ yake igũrũ akiugaga ithuĩ tũrĩ rũkaro rũme maũndũ macio mothe ndĩrendirie ndigeciria nĩ ngũgunĩka okorwo destiny yakwa nĩ ya thĩna nĩguo ngũtũrĩra na reke ngwĩre Saimo niĩ rũcinĩ ngĩũkĩra mũtumia wahũrĩire thimũ after kuona rũgano rũu rwakwa na nĩ endaga kũnjarĩria nĩ anjĩrĩte tũgũcemania anjĩria nake maũndũ marĩa agereire anyũmĩrĩrie ndĩmwe onyonie maũndũ monagwo nĩ atumia makĩragĩrĩria maingĩ na ndikamake maũndũ nĩ makwagĩra koguo nĩ nderĩte my sister ndigũthiĩ kanitha no Saimo nĩ tacokire kũhũrĩrwo thimũ ngerwo kanitha nĩ wathira tondũ mũndũ ũrĩa mũhoi wa kanitha athũkirie andũ othe amahe maũndũ ma maheni nginya marĩa itarĩtie ambia kuoya ciana ciakwa Saimo ciana very innocent ũndũ ũrĩa ana ũmũthĩ ndĩroririe Ngai nĩkĩ kĩratũma pain after pain pain after pain nĩkĩ kĩratũma ndaria rũgano rwakwa ndĩitũrũra Saimo ana ũmũthĩ andũ nĩ marona at least ana ũkone ndĩrarĩra ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ ngoretwo thayũ ũgĩũka thĩinĩ wakwa maũndũ maya nĩ maroka ndeketie o kahora Saimo mũthuri ũcio ahĩtĩirie mũno tondũ oire ciana ciakwa akĩandĩka maũndũ moru mũno FB akĩandĩka ciana ciakwa kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene agĩkĩra mbica cia ciana ciakwa agĩkĩra mbica cia ciana ciakwa ng'enda-inĩ waregire kũmũthitanga nĩkĩ
akiuga ni ndire no hoti na ngotura destiny ya thina Saimo tukimwera ikinyoro riu ucio Saimo muthuri ucio akianika ciana ciakwa FB andikite maundu moru muno cirio ku nginya thaa ici ni nduite ndukinya maundu macio ni kuonio ndonagio na ndoigaga ni njikirite he mundu wahurire screenshot I think kwina ndomena maundu macio tondu nginya andu a kanitha ni mari nacio tondu nikio mathukaga muthuri ucio ngigwa ndura muno ni waku ni wagukunda ndorana ni mukurino na ari muhoi ndare wa kanitha itu ngirigwa atiriri Saimo my children are very innocent mwana ona utakiagirwo uyu ikai andu ngirigwa ciana ciakwa ciikirwo FB ndike na kwandikwo maundu maruo image ciana ciakwa akaiga ciana ici ati ni ciange akaria maundu moru muno Saimo image ciana ciakwa citurite na ruo nyina turite na ruo mo destroy ndike image ciana ciakwa munini na miaka 3 ikarega kuru na miaka 12 pole sana kurira tondu wa riri Kenya ni kuri watho protectaga ciana na undu uri ngihoya muno ni ukorwo wina riri just a screenshot itaga atia Facebook itaga Joshua Murigi tutiragwitigira we uko ciana watoto unafanya hivyo kwaria ma wewe wina ciana na kiandika uru muno akiuga na ririo ririo ni andu a kanitha akiambia kuga time ambia kuingiria guoya akiambia ati andu a kanitha tondu ni mamwirire akona ati andu mambia kuona ati ndi wa kanitha na maundu maria ngereire anika kanitha ta musachi na thimu yaku tondu ni no njae kumunda tondu no ko hiti murata wakwa thimu ya wetu ndukaigwe wina thina amka tu ichukue waya tu pole ciana ciakwa cianikirwo mwana wi andaitirio ugathaka nake ugathi kwanika mbica yake manikire ciana ciakwa na muthuri ucio ni aragia uru muno ndirenda tuone kiria kiworo riu pole mwiroreri na ni njui ona na angikorwo ha mama to ni njui ni ndiroragirwo ni andu ingi no nyende tuone kihoto kia mutumia uyu ni uru muno kuoya mwana wa mundu ukamwikira Facebook utari ndarutha rwa nyina who are you kawe we na ithi gutiri watho wa ciana andu aria maroraga mawatho ma ciana meku ona ni ndirikanaga he mutumia ndari nake warutaga kwa human rights na ni njui I just Kenya benyone kiria ni ukumuna Facebook leke ni twamuona haha tebu acha tuangalie hapa acha niangalie kwa picha zake ni aroneka ta cirutite no tore to wekane riri hi ciana gathaka na ciana ciene kai ikai andu nao makorogome agaposti ateugire ate taugo reugire akaiga ati ciana icio ni ciange na kanithera hire ni tondu wa family yo na akaiga uhoro ucio ni uguthuthurio na ni ndarigirwo Saimo ciana ciakwa kiria giatuma image yao destroy meanini uguo niki na nikio ni ndarigirwo tugwika atiriri ni njui gutingiga mundu wahurire screenshot iyo iyo riu noyo turabatara na eroreri yakwa ni ngwenda tu ni njui ni ndiroragirwo ni andu aingi nginya mawakiri nginya na hena mutumia ndauga ndina namba yake ni ngumuhurira tuma haha tuonere tungiteithika tuone kihoto kiu gia ciana icio mundu ucio guthie kwanika cia otikabangire mbica ciaku ukira mbica cia ciana mwana wa muthukiria image niki kwaria ma ucio ni mundu ramenya uria areka kwaria ma ucio akiri that is a ucio ni undu irigo na njira nene muno no reke twambe tume tika kurira ngwendaga gukwashwira atiriri ucio ni undu ukurumirirwo na usidia hata kidogo si ndio reke twambe tuthi na mbere kuma hau nitugucoka twarikia kiria itiguo na tondu no ureheana na habari najua kuna watu tutasaidiana nao hapa hadi tupate right tujue ni kwa nini mtu anaweza piga picha ya watoto aweke kwa nini kwa mtandao ni una mwana agiuka guku uri ona ko ukire na mwana waku guku ni tangi kimwe video haha no ndimuhithirio thiu nona mwana what tuthi na mbere gwe 2021 na riu ni ndakigia kana na ndagari ndo na riu ni ndoka mucii
mwana ucio wakwa ni ambirie kurwaraga tondu riu ndiera ni ria cenjirie ni kuria ngoragwo njakirwo nyumba yakwa ni handu mai-ini koguo uhehu uria no ingirire githuri na mwana wakwa akiambagia gukona thina wa githuri koguo arwaraga ngamutenyeria Kenyatta na riu no nginya njethe irio tondu mundu riu nginya wira ndakuruta hatiri undu arenda ona umwe riu ni ingirire nginya kunywa bangi riu areka maundu maria arenda haya nie ni ndambirie guthiaga wira nguite kana gakwa ngathi nganyitithania ite igiri ngagakomia hau ngaruta gabarua gakwa ngainuka no Simon undu uria wari wa magegania ni ndataga wira kuma Monday nginya Friday ndarehwo ngiri ciakwa igiri mwana wakwa muthenya ucio ndui niki kiamunyitaga ngakora ndi thibitari ni rohore wa gwika ni kuthukumite ciothe citiandeithagia ngatwara thibitari tugikinya kou ndawa ni cia ngiri 3 tutiri mwana ucio wakwa ndimurerete uguo na maruo macio ithe atangitikira gutigwo na mwana ucio ndathiaga ngaruta ndokera 11 ngatiga ndauta mawira ma nyumba iria ricoka yukeaganirwo ni ndathie ndire kuo kundu Simon nginya mundu thingi ni okaga kuria thire kwagana ni mathire ni okire na mamai menguo ngai timai what Simon ni nguo icio ni ndoyaga na ngahura tondu nginya ke no wakuonwo ni guku mbere guku muto guku ngai na ni riu ndire no ndukuhota gwika ni nguhura thingi nyumba yakwa ni ngukorwo maundu ta macio itambaya-ini ni nguhura na ni ndikuria mundu no ni tondu ni kiria andu moritie ndomagiriria ni ndamenyaga there is an attack kwina undu ukoragwo tari mwega niguo na uria ndakoragwo njugaga Ngai taho ni nguhoyaga no kaigua kiundu giki ni ugakieheria family-ini ino niguo na ni ugakininira mundu uyu Simon kwi 2022 nu ni ndaginyana na kana gakwa ngiriraga ona mathina macio ndirathi mundu muthuri wa ino hararora ngithia thibitari mwana wakwa ni ndina kandi nyingi muno cia Kenyatta ana ku ni kumaita maingi ni thia kaigurirwo githuri ndaga ku area cia ku ndaga cia kumuigura githuri tondu ekiragwo nyamu iria iniherere ya gwikira maniuru na kanua ndamiaga ibindaga ngamiethe Kenyatta ndagiginyana na mwana ucio wakwa 2022 ngikorwo ni kiundu kwe mweri wa 8 mweri ucio ndi uthuire muno na korwo mundu ni acenjagia kalenda ndaucenjia nduite undu ungi ndige kuita August niki toni kigothire na mbere mweri ucio ngiukira ciana ni ciahingite cukuru ngiukira tene ngiambia guthambia mitungi yakwa hau nja riu ngira my first born wakwa atiriri ndathambia mutungi ukoyo gatwara ruwi haria tutahaga mai no mwana wakwa okai Simon mwana wakwa akiambia kurega guthie akanjira mam pare kuna watu wamekaa pale wanaongelelea dadi ngamwira wenda kwiro we mitungi utware ni tondu ni ndirona arenda kuhe mucene na ndirenda ni rucini ndeka mwiso mwana ni aregire kejera mi mam siendi ngemuria kwa nini uendi wale watu wanaongelelea dadi na wanasema ati watanishika nisikie uchungu venye babadi anafanyanga wasikie ai ni ngiona asa ngugareke thie njuthiririe ndore ni andu ariku ni hali nyumba yo ni rigatirisa mwena wa na thutha ni ngithie ngiona he mwanake weri hau murasta haya mwanake ucio riria anyonia ndaimira oguo no amenya ni gukuria niki ukimenye ngimuria ni nini no ndagika itathirite nyumba yo yahuritwo mahiga nyumba yanyu yahuritwo mahiga ngigaria kumera tigai mwana wakwa munini ni ari thina no mundu ucio ahurire nyumba nginya kundu mwana wakwa kayurukiria kigwa thi ahuraga mahiga na amihuraga mahiga niki nyuguto tondu endaga mundurume ucio ime na nyumba mundurume ndari kwali bara na ndageragia kumwira thia kamwethe bara no tondu ni ekiritwo machungu ni andu ndaiguaga akihura nyumba mwana wakwa kayurukiria kigwa thi ni guoya we aramihura niki riu ni ndiramenya Simon tondu ona riu ni kayarie kuoguo we kana ndo ni ndacokire ngifuatirira rugano ruu tondu ni ndacokire ngihinga nyumba yakwa ngihinga ndirica riu ngiuga ngwamba gukira tondu riu anyona handu gamite ni arehiriria na riria ndonire gicanjamani giathira tondu ni guhokire andu mari ingi muno riria ndonire gicanjamani giathira ri ngioya mwana ngikira mugongo ngithie bara ngetha murata muthuru wakwa ngimwira wona ng'ania ri mwira ni ndiramwitoke na agiuka ngimwira riu ndi munogu ndirenda unjire niki kirathi na mbere ugutura wihagia nginya ri
ngakuaga ruo rwaku ngakuaga mehia maku ni nogete ndirenda unjire atiriri kiria kiratuma we ukehia ugacoka ugathie fulani ni ndirakorwo guku na ciana ciakwa niki ni aririre ni ingiamwirire maundu macio Simon ni ndui mundurume ucio ni kurira bagia kurira akiambia kurira akijira mimi sijafanya kitu ngimwira mwanake ucio ndari na ngoma aime kuria ngiumo kiambia kuhura nyumba eno mahiga nyuguto muthenya ri thaa thita utingihotekeka he undu wikite ni mundu wa hotaga kumoborize ando na tando wa gukorwo ni ari yani andu ingi ni mamwendete ana maundu macio magikaga tono na ana room niki group tando niyo maroka bado maika maundu macio gutire mundu aranyitwo na hinya koguo ni mahotanaga ona andu acio koguo ni maguka na ni makumuhithirira tando maguka mahorerie majire kwanza huyo kijana tunaenda kumuleta hapa akona mambo zake na ni agerirwo mathaa ma utuko thaa 3 ni ngeruga hau mwanake ucio ni okire no ni Simon odoria odigithagia okire akenjira ati ni pore kai ngemuria ati ni pore pore sana mami ngemwira kwa nini pore unajua venye wewe umefanya karibu mtoto wangu akufe nilikwambia niko na mtoto mgonjwa ndani ya nyumba mbona huku kuna sikia sasa unakuja kuniambia pore kama mtoto angekufa sasa tungekuwa tunaongelea pore gani ngemwira sitaki mambo yako toka nao ngemwira ndiramenya muthiete mukenderia mwanake uyo guoya na nikeru oka enyihite mumwirite ni mukumuhura ndirenda maundu manyu mimi na kuna venye najua na nitaishi nikika venye najua makiuma magithie nake akenjirania na mwanake ucio ndirekete maundu macio no mwanake ni agucoka na guku thutha-ini acoke ambie kwira andu aria ni aranyendaga aranjirite ndina rasta njega akanjirana ni akoya nduthi yake anengere na ndire muri hagia kai nduwa dire kuga mwanake ru niguo akwambia kwira andu na ni Simon ni ndi atindireire December o 2022 gicagi kiu gitu ni kinene muno na ki andu methina muno kou ni kwi migunda itakoragwo miake no ni ungithie mwaranie na mundu wega tondu ti kwa mundu ni ugukana unyite handu wendie okay koguo he kundu kwendetio nake muthuri wakwa ndio aingiranite na maundu macio atia kuria gwakite magithie makioya na magithie magitharia okay na ikingicio cigikuo ni andu agicagi no ikingi kuria mwakite kana ti kuria ithe twakite riu ni gwathie kwanyitwo kiharo gicagi kiu ni gwakwo na riu andu agicagi matirenda gwakwo ni gwathario no Simon taiga gutangwo taiga kuhinyiririo ngoro hakuhi njuragwo no riu anake acio tondu ni mahetwo mbia ariku acio mendetie kou ri na mena mbia ri na muthuri wakwa ndari anyitanire na andu a gicagi athuri a gicagi kiu gitige kwendio tondu aria mefara kuria kungitua kuheo make maimio bara ni kou kuria kwendetio ri koguo nikio manyitana mathie matharia ri ni ndambirie kurehagirwo gwakwa thigari utuko muthuri ucio wakwa gethwo ati nige tondu ni macoke ikingi okay Simon utuko thake ngomete manyi nyumba yakwa ngahurirwo undu uria wandakaragia ngariga gutahe ni ndaimire ku nyumba yakwa ikahuragwo muno ngahingurithagio na ni thaa 8 cia utuko ciana ciakwa cionage micinga na andu matoe mekirite makwa ma buraki cikimahumburia nyumba yakwa igetha gukira handu ati nikiarethwo indo ciakwa cikathũkanagio cigiteanagio ndugirio muthuri ku ndari kuo tondu ni aramenya ni arethwo ni orire na aria maratuma ni maramenya wega ndangikorwo kuo no ni tondu ni marenda aigue ruo Simon mokaga gwakwa na ni maramenya ndari kuo makarehe thigari gwakwa nigetha maturithie muthuri wakwa no makarigwo ni nie mara stress na ciana ciakwa nicio maranyaririra muturire kai nie ni ndatwaranire na muturire wakwa wa ruo nginya riu ni twaingira 2023 January thigari no ciroka gwakwa okay no ndiracario ndugirio muthuri ku ni orire ndari area no ari ogicagi kiu no arahithwo no aratake okay maundu macio mathira makihorera na ni oka ni ndamwirire ngemwira ni uria ngwenda tigana na maundu ma gicagi giki tondu ni uramenya ndukoretwo gitwarana namo wega na handu nduragerie ruo na guoya ati ngigwa handu ibatire kigamba uguo ni hahukire ri tigana na maundu macio weru ni ukoretwo muthuri etekera kuruta wira na moko maku ana wendo no wende ndire kiguta ni tuteithanie turere ciana citu ngai aga gugeka undu munene tugekora tutire gicagi giki tugathie kundu tuthereme
ono no watigana na maundu maya no anjiraga ni sawa rimoni ni ndambia gukua mwana wakwa ngicokaga wira ru ni cukuru cia hingurwo ndirathie wira ngatiga mundurume akomete na ndathie ni akurehe andu ake ala na ni ndaimagira tene thaa 7 thaa ingi akona mathaa makwa maguka ni makinyire na ni akuhiuhitie mayethambe ni cimo gakora mundu uyu mai atiga huwa nigetha ndikamukore agathie ni ngakora ngamenya aima nyumba mathaa maya niguo ngoya mai ni ngathambia mwana na ngethamba ngaruga cai na oka thaa na ni ahuraga Simon ni ndahuragwo ngarora hamo ana hende ndahurirwo kironda giakwa na thiini giki gia crack rutumo ruria rukigia crack kondo ndambirindire muno hakuhe ngue no wathire ugithondekwo ndathire thibitari ni okaga na kariha mbiri no agathie okay na tando agucoka aririte ri na ni ndamenyaga kwina kindu kiria ni tendaga kwira andu na ru kindu ndakiraga nakio ni ndatiganaga nake tando ru akuru acokaga gakorwo mundu different ti mundu uria ru aima muru na aga cooperate 2023 eo ni igira twagiana twarua Simon kondo ni ndahuragwo ngakora ginya mwire wakwa wihurire ndondo na hatire kindu kiria aranjuria thingi agukora ni turoire thingi ni ndamwira undu na tando ndarenda thingi ciana ni cingatirwo cukuru na ni mapato makwa ni manini ri na kendarenda kuni support tando ru kioro kire ru ginya kimuonie ndakuruta wira arenda tu guikara ethambe aikare niguo kora mbeca ciake niona ni ciake na cia andu ake ke afirifiri maundu make nothing more niguo gathiaga garipoti kwi mutumia wa gicaiki gwitu thikagiriria kesi cia tumia ngamwiraga maundu macio no tando nake muthuri ucio wakwa ari ngumo ri na andu ni moe ti mundu muru ri ni ndiathikagiririo ngatigana na maundu macio 2023 August nikyo ndakura ni mweri ucio korwo no ucenjie ucenjie nginya ritwa ritwa hinga ciana cia hinga cukuru na rĩu twĩ mũciĩ ngĩrota kĩroto ngĩona atĩ rĩu mũthuri ũyũ wakwa nĩ kũhũrwo arahũrwo na rĩu andũ mangĩra gwakwa atĩ thiĩ ngamũteithũre na niĩ ndĩrona nĩ ndĩrarega tondũ ndĩraiga amenyerete gwĩka maũndũ maya ngathiaga kũmũteithũra ndigũthiĩ no ngĩcoka ngĩona tondũ nĩ njĩtirwo mũno reke thiĩ ndĩmũrore nĩkĩ rĩu nĩ kĩroto-inĩ ndĩmũrore nĩkĩ njoke niĩ ngĩkora mũndũ oyete ihiga rĩnene arenda kũmũraga ngĩona atĩ ndathire atĩ ndĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ jaribini kujua shida inatokeanga wapi ati riu nini ndathi ndakoma iguru riake ngiona ihiga riria rikungutha ngue ngiokera njugiriirie muno no nini ndamwirire ngimwira nie ni ndarota kiroto kiuru riu muokira agukira tha icio tondu ni anjukiria njugiriirie wokira ugiriirie akionjuria niki ngimwira menyagirire ngoro ino yakwa ndikananoge na umenyage uu maundu macio wikaga ti mega na ngairu ni tanogetio nimo tondu ni ndarota huritwo na kwendaga kuragwo na nikio ndokira njugiririe tondu nguonaga urenda kuguthwo na ihiga okue no anumire akinjiraga ndukanjire akenuma ciugo itangihota ha kuga ciugo ciari njuru muno akinjiraga niwe waninire kiharo gitu gia ciana tondu anjie ahikirie ndina mwana akinjira ni kianinire kiharo gia ciana gwitu na akinjira riu nie nake ri ni tukumenya uria tuguikarania I'm just a baby mama to him na ndaigua ndikuiganira ni uguo ri neza toka niende ngimwira riu hau waimania kunjira I'm just a baby mama ri ni ndaiganira ni matua mega watua na ni matua macio ni moguoya ngimwira rucio ni ngaruka guthie no tondu kwari Saturday ri tondu nginya ni ahurire ngona ndiguhota guthie nyumirire baba ndimuhure ndimuibu uguo thio ngweterera nyumbuke ndarikia kumbuka uthio niguo ngathie njire baba maundu riu ni ndatwite itwa riu ni kwira aciari wakwa ma niguo hwaini ri nie ndi gwakwa nyumba ri mwana agiuka akinjira mam baba ako pale kwa uwanja ngimuria wapi hapo ndarugaga migate ngiuma ndirica-inĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩona nĩma arĩ hau mwena ũyũ rĩu wa gwitũ no ngĩona mũndũ ũrĩa marĩ nake nĩ ambata rũgongo ngĩcoka ngĩona nĩ athiĩ na mwena ũyũ ũngĩ na ngĩona nĩ acoka na hena mũndũ ũramuma thutha rĩu mũthuri waku ngĩeterera njigue gũkĩringaringwo ndiaiguire na tondũ nĩ ndamenyete tũmĩtugo tũu rĩ ngĩra mwana wakwa atĩrĩrĩ tũmĩtugo twaki tũu rĩu twake na arũme na nä kä rumå kä wanja-inä å gä ciria rä u nä kwaria maragia tokorwo rä u å cio akä ambata nau nä agä ra å ngä rä u tondå makuonanä ra å kä wanja-inä kana o kå u nja ngä ra mwana atä rä rä endo
uangalie baba mali yako na akuona ri mwire wa ndagutuma nduka no ngiona mwana ngigathiruka nginya rugongo acoke ri ai ngiona aca ni ikarire muno ngiuga reke ndugame haha murango-ini nyone kana meho nie Simodia monire no ndo wamakirie ngoro yakwa he nyumba yakagwo hau hakui guku ni gwakwa ino ni nyumba i hau ndiari ndikuma ingirire hau thiini na nimekeire maundu mao hau ngimenyaga ngiguaga ruti uria ru ndeciragiria ru haha Ngai ni atuma nginya ru ni nguona na ni nguigua na ru mwana agioka kunjariria ngingiria mwana na thiini tondu rindi ni ndiramenya haria mari na ngurugama hau nginya mume na riria imire ri mwanake niwe waimire wa mbere. Okay. No mwana keima wa mbere ri nake ngiona ni unioka akiohaga iratu ni undu wa ruo rwa ngoro ni gutheka ndathekire tondu ndagire ciugo cia kumwira na ni kaire nja ataingirite nyumba no aingirire anumite kinjiraga nyume thie ni anogete agwika uria arenda ndimu understandaga kenda koragwo uguo na kinuma irumi cia njuru muno na ni ngimwira ru ndukonuma ringi uranjirie I'm just your baby mama rucio ni kuma Ngai mathie niguo njoke mgwito mucie Ngai ni arathimaga mundu na ciana ana ni cirarerwo ni masingo mam na cigakura na magakorwo andu abata muturire-ini niguo gitigana nake ha ngithie ngirora mam ngirwo mam ni acokire thibitari kari murori mam akoragwo na diabetes pole no ngiuga ndikumuhe report icio tondu ndaconokaga kwira baba maundu macio ngiuga ni ngweterera nginya rucio arikave nigetha hote kwaraniria na mam no utuko ucio Simon nie ndugete irio ngigwa kiondo kiathinagia muno no muthuri ucio wakwa okire ahuritwo muno ahuritwo kundu ni ndahinguraga nyumba yakwa hakuhi ndukanirwo tondu ni ariraga muno na arehirwo ni muze wa nyumba 10 ngihingura akinjira atiriri ndukahingure nyumba ona wetana no ndirigirire no akwira ugu ndukahingure ni muze wa nyumba 10 na tondu ni ari muhure muno Simon muthuri ucio auritwo oragwo na ari muriu totally ari muriu na ni anyuaga njohi thaingi agoka anake cio makamurehe makamuikia ruwi riu hindi arehirwo ni muthuri ucio wa nyumba 10 nona ni ndahinga nyumba nake aingira na kuria kitchen aguthithanĩtie murango na akirakwo ni ngiuga thie kwiyuraga to ni anjiraga ni ariyuraga ngiambia kumwita ngimwiraga uma twarie unjire niki no ni ndaiguire ahura thimu akiuga atiriri nimekufanyia nini kwa nini unanipeana kwa nini unaniseti nu alero uguriu riu ni mwanake uria riu kuratwika maima nake okay nikera ciugo icio no mwanake tuwe wari civu thimu riu ni mwanake ungi na gugikorwo gwakwa Simon nyumba yakwa ni yahurirwo mabati makirutanagio ni utuko thaa 9 ikihurwo irumi cia managwo nene muno nginya ndigagwo ciana ciakwa cigukurira kuguku miario ari nene ciana ciakwa ciaririte cinyitite nyumba yakwa ikirite no gucinwo kunditagirwo hakuhe nginya maguta ni njugaga uyu ni muthia wakwa ndariha mehia toy ciana ciakwa thia very innocent marariha mehia ta maya niki na tondu anake acio ni ndamoini ni ndamoririe ngimwera inyue mwirihaga guku gwakwa gutire mundu munyitaga kia hinya no muthi umwetua ega murenda kugirira ngero guku gwakwa mwenda kuraga mundu mbere ya ciana ciakwa image iria murenda gukirete ciana-ini ciakwa ngimera thimugire thigari mutigeke uguo nungameta na maritwa na ni maiguire magithie no magitiga maiga tutigake thinaca tutikana mukore guku na tondu ari muriu Simon ni ndiakomire na akomire ta mwana tondu ahuritwo riu nginya mwiri ruo anganie ndiui ahuritwo akahana atia thake ndakinya ngimukiria ngimwira ukomete ta hatari undu thiete na mbere na nie ndionete toro na ndihititie ndikoragwo nja mathaa motuko amuko upaki vitu zako utoke wende tondu rucini gwake guku gwakorwo kwihu muno niokirire na agietha murata wake omwe agioka kimwoya na agithie no ucio niguo wari mwisho wa kuonana nake na kwi Dithemba na no gucokera ringi anandu manjukiririe uguo manjukiriire Simon ni muthuri ucio ndirakwira horo wake tutinarutania thaa ici na ni andurite ngoro hanene ti hanini ucio ndirakwira aranikite ciana ciakwa FB okay ndoire mwana wakwa ngithi kugimariria gwa kiama tondu nie ndire na muthuri na ndire na mundiriri mwana na ndikwenda anake acio mendaga kuraga ithe
acio maneka maundu moru kundirira mwana wakwa ngioya mwana wakwa ngutwara kuruira gwa thuri akema kiama na mwana wakwa riri imerire ngioya mbica ciake ngipost tondu ndakenire ni mwana wakwa gukira gikiro kiu muthuri ucio ire bado mbica ya mwana ucio wakwa agikira FB na akiambia kuga ati magongona maria ciana icio cirarutirwo nimo maranyuma thutha Saimo ngirigwo atiriri taya korindo tukoretwo atia thikũ ici tae turekeranĩra mĩhaka nĩkĩ mwana agimara o ta ciana iria ingĩ wambia kuonania ndeka ũndũ mũru nĩkĩ wambia kuoya mbica cia mwana wakwa nĩkĩ wambia kwandĩka neng'enda-inĩ ukiuga ndĩraimwo thutha nĩ maũndũ macio na nĩkĩ itakona wega Saimo arĩ maũndũ marĩkũ atĩ rĩu maũndũ maya ndĩraria atĩ maimanĩte atĩ na magongona macio mwana wakwa arutĩirwo na niĩ ndionire kũndũ magongona marutirwo ciana ciagimarire cikĩheo certificate hĩndĩ ĩyo ciaimaga na gũkĩrugwo na tũkĩinũka na ciana citũ no mũthuri ũcio arandĩkĩte mbica-inĩ ĩyo ya mwana wakwa atĩ inĩ magongona marĩa mwana ũyũ arutirwo nĩ mambia kuma nyina thutha nĩ ambia kũhũgũya Saimo ndĩraigua ũru mũno niĩ ndĩigua ngoro yakwa ruo nginya wekĩrĩte Facebook nginya yarĩ FB-inĩ agekĩra ngurubu-inĩ ciothe cia kanitha mũthuri ũcio ngarigwo atĩrĩrĩ ngurubu cia kanitha ciĩkũ cioko cirĩ kũ FB na andũ maugaga atĩa nĩ okagĩrĩrwo mũno nĩ andũ a kanitha tondũ ketu a kanitha itũ nĩ mũhoia hoyaga gĩthomo gwitũ akerwo arute mbica icio no ahoragia andũ akamoria atĩ kwari munaniogopa juu ya kuongea ukweli Saimo mwana kũgimara rĩ gwokĩra ha nĩ mũndũ illiterate gwokĩra ha that's a very illiterate man mwana wakwa kũgimara rĩ na gimara tarũme arĩa angĩ rĩ magongona marĩkũ marutwo kĩu nĩkĩo maregistered na nĩkĩ arakũria nĩ ndiũĩ Saimo niĩ mwana wakwa agimara ngiuga rĩu ni haha hakinya rĩ gwĩka kagongona mwana wakwa ndĩmũcokie kanitha nyone mbeca cia kũmũtwara junior high tondũ ndirĩ na mbeca na nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha yaheire kanitha ndiaheire nĩ tondũ wa mwana wakwa hau nyambetherie tondũ andũ nĩ maigwatĩtie hau mũno kwaga gũka harambee ya my father kanitha ndiaheire nĩ ũndũ wakwa kanitha ĩyo yarĩ na thitima Saimo na kanitha hatirĩ kũndũ gũtahĩaga koguo ithuĩ tũtimenyaga kĩrĩa gĩacinire kanitha no kwaheire ngĩroka igongona rĩa mwana wakwa kũrĩa ngoro yakwa ĩinamire ngĩrigwo nĩkĩ kũngĩtũma kũgĩe na mũtino mũnene ũũ rĩrĩa ndĩraharĩria maũndũ ma mwana wakwa nĩguo kanitha yahĩa na hau nĩho mũthuri ũcio egwatĩtie akandĩka mbica icio atĩ magongona macio nĩmo matũmire manginyĩtie hau na akaria maũndũ mandurĩte ngoro yakwa ngarigwo Saimo atĩrĩrĩ niĩ ruo rũrĩa ndatũraga naruo nĩ rũnene ndespectaga andũ a mbere mona rũgano rwakwa nĩ makũnyitĩrĩra nĩ wacio no ũmũthĩ manjiarĩire ruo magatũmaga nyonete itarĩ mũkinyanĩru mwena ũcio nake rĩrĩa aiguire ũguo mũndũrũme ũcio nyũmba ĩyo yake niĩ Saimo niĩ ndaigire ndikũgucanĩria indo ciake tondũ nĩma nĩ indo ciake athũkũmaga akĩanĩrĩra nyũmba ĩyo nĩ aramĩendia na niĩ Saimo niĩ ndingĩaregire kuma nyũmba ĩyo yake tondũ nĩigĩte akera mũrata wake atafanya kitu iandikwo kwa gazeti hatirĩ hĩndĩ niĩ Saimo ingĩetĩkĩrire gũikara kũu njoke njũragĩrwo kũu na ciana ciakwa na tondũ ndirendaga gũ-fake maũndũ kĩ kana kĩ niĩ Saimo niĩ kuga ngũmĩrĩria ona ndĩ nyũmba-inĩ ĩyo lakini niĩ ndirĩkomaga niĩ Saimo niĩ nĩ ihinda inene mũno kuma rĩrĩa kanitha ũcio wahire niĩ ndiakomaga tondũ ndaiguaga ibati rĩagamba ngeciria nĩ niĩ ndakora tondũ tũtiramenya kĩrĩa kĩracinire kanitha na hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mimĩra nĩ gwatuĩkĩte nyũmba yakwa ĩcinwo niĩ nĩ cibu areganire na maũndũ macio tondũ nĩ oragia andũ kwa nini mnataka kuchoma nyumba iko na watoto na bibi na watoto nyumba ndĩngĩcinwo nĩ ya ciana na mũtumia ũcio waheanire kĩheo kĩu Saimo arĩ na ruo rũnene mũno na mũtumia ũcio nĩ anumaga mũno akũruma anumaga ciugo njũru mũno na nĩ atũraga akĩanjĩraga atĩ gwakwa atĩ kwĩna roho mũru ngarigwo gwakwa kwĩna roho mũru amenyaga atĩ kwĩna roho mũru Saimo rĩu niĩ Saimo mũthĩ tũraria nawe kĩrĩa gĩatũmire nyumũrũrũke njarie ciana ciakwa nĩ cirakũra ndĩna mwana wa mĩaka 12 ground-inĩ ĩyo ĩna gĩko ũguo maũndũ marĩa niĩ Saimo mathiaga makĩaragio nĩ andũ atĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo mũrata wakwa mũthuri tocio arauga atĩ destiny yakwa nĩ thĩna Saimo we rĩu nĩkĩ ekaga ũcio arauga destiny yaku nĩ thĩna niĩ ona ndiũĩ tondũ niĩ ti andũ ndanakorwo close nao makanyonithagia ndirĩ bata Saimo atĩ destiny yakwa nĩ ya thĩna atĩ na ndatindangĩũka kwaria atĩ nĩ bure makoyaga maũndũ ta macio ma ciana ciakwa niĩ ndĩraimire ruo-inĩ Saimo
na ndiraimaga ruo-inĩ njoke ruo-inĩ rũngĩ niĩ ndikwenda kũhũgũio nĩ andũ Saimo niĩ ndikwenda gũtuĩrwo cira tondũ mũndũ nĩ ũmenyaga ruo rwake o ta ũrĩa ngwĩrire ruo rũtiguanagĩrwo niĩ njũĩ maũndũ marĩa njemanĩtie namo kũgĩtuĩrwo cira nĩkĩ nyonekaga ta itarĩ mwagĩrĩru ciana ciakwa ta icio ciĩkĩragwo image njũru na ci innocent hatirĩ ũndũ ciũĩ Saimo, as we speak right now, me I'm homeless. As we speak right now, tondũ maũndũ macio ma mũthuri ũcio wakwa mathiĩte nginya gĩcagi kĩu njirani niĩ ndingĩthiĩ hoya thaa ici mũndũ wĩra ahe na niĩ ndĩ mũndũ wĩtũmaga mawĩra ma kũinamĩrĩra mũno nĩmo niĩ manemaga Saimo tondũ wa mũgongo nĩ njiguaga ũkĩndehera thĩna no ndĩhinyagĩrĩria ngĩhinyanĩrĩria biũ ngaruta tũmawĩra tũrĩa ndĩrahota Saimo niĩ nĩ ndĩũragia ciũria nyingĩ thĩinĩ wakwa na nĩ njĩraga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ nĩ arathimanaga akandathima mũthenya ũmwe na tondũ nĩ ũhanaga nguraro na niĩ nguraro ciakwa gũtirĩ thaa ici mũndũ ũngĩhota gũcioha tiga Ngai mwene nĩ ndĩrera Ngai ũcio ndĩrĩte mĩaka mĩingĩ ngera Ngai ũcio narĩ korwo maithori maya makwa ndĩraita maruo narĩ korwo mũthenya ũmwe matuĩka ma gĩkeno narĩ korwo aciari yakwa ndĩrerwo ndikanamaima na thome narĩ korwo mĩnyororo ĩyo ĩkoragwo yohete mũndũ ya ruo narĩ korwo ya njohora Ngai mwenyewe amĩohora magekĩra wĩira kĩrĩa kĩnyoraragwo Ngai nĩ akĩrutagĩra wĩira pole sana my sister, so painful kuona atĩ na nĩ andũ marakũgereria ruo magĩkaga maũndũ ta macio pole sana my sister na ũhoro ũcio kwanza na wandura wa mũthuri ũcio ũraposti ciana icio na nĩ ngũmũria tu aratakwa ma mũndũ wĩna njĩra o yothe tũngĩhota kuoya ikinya rĩu call me hũrĩra thimũ njĩrĩra tũgwĩka tondũ mũtumia ũyũ no nginya athĩone kĩhoto gĩake ũhoro wĩgiĩ ciana icio nĩ ciana nini ciana innocent mwana nĩ very innocent na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuoya mbica ya mwana waku athia post hau atarĩ na rũtha rwa mamu wao na ona wĩna rũtha rwa mamu wao he handũ watho wa ciana nĩ ũprotectaga ciana tondũ mwana ũcio rĩ ndarĩ na right ya gũtua matua make mũnini ndika nĩ ũyũ ũguo ndarĩ na right ya gũtua matua make ũguo mũthuri ũcio ũndũ ũrĩa ekĩte ĩyo nĩ offense nene mũno yagĩrĩirwo yoyerwo ikinya na ndikĩũĩ ona kuo arekĩraga mbica icio group-inĩ cia kanitha kaĩ gũtarĩ mũndũ hihi ũngĩrahotire hihi gũkwĩra ũndũ ta ũcio kana gũkwĩra nĩ arehia andũ nĩ makwĩrire ũguo andũ nĩ manegenire ona kũu gĩcagi kwa andũ manegenire tondũ maigire ona ũngĩkorwo maũndũ macio ithe nĩekaga ciana image yao nĩ tiga gũthũkio nini na nĩ marakaraga mũno nginya andũ matarĩ nginya kanitha makanegenaga makoria nĩkĩ kĩratũma mbica icio cikorwo ciĩ kũu na ngwĩciria ũngĩkorwo nĩ acirutĩte nĩ andũ manegenete kana nginya agakorwo nĩ atindĩkĩtwo nĩ andũ tondũ ona nĩ ku FB ndaigire mũthuri ũcio mbica-inĩ icio ngiuga arute tu ciana ciakwa FB tondũ ona niĩ ndimekĩraga tiga ciana nginya mũndũ nĩ ona niĩ ũngĩoya mbica yakwa ũgĩthiĩ ũmĩkĩre Facebook-inĩ rĩ nĩrĩtwo ikinya rĩa watho ngũkĩoya ucio nĩ akuerwo ikinya rĩa watho tondũ nĩ kũrĩ watho ta ũcio na mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtũteithĩrĩria ũndũ-inĩ ũcio kindly ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu kũrũgama na ithuĩ no ĩtĩkĩra gũtũteithĩrĩria mũtumia ũyũ one kĩhoto gĩa ciana ciake tafadhali ndamũthaitha hau nĩ ndamba ndamũthaitha mũno ũguo tiga kũrĩra mami witũ tondũ rĩu we ũkĩrĩ mũciari nĩ hau rĩ mũthuri ũcio rĩ nĩkĩo ndakwĩra ũcio nĩ mũndũ wĩna illiteracy igũrũ mũno ũngĩoya atĩa mbica ya mũndũ surely atĩ uge ciana ciangĩ tiga ũguo ona mũthuri waku agĩrĩrwo mũthitange nĩ kũmwĩta ũguo tondũ ndarĩ na wĩira wa ũhoro ũcio ĩtiguo so ũcio nĩ mũndũ ũhana atĩa Ngai aikaraga kũ aikaraga Dandora anyway hau nĩ tũkũrora na wĩtĩkio ũguo ndakwĩra nĩ tũkũrora ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ pole nĩ macio mothe ogereire na macio mothe ogereirio nĩ andũ acio na he ũndũ ndona andũ nĩ maikagĩria andũ maũndũ na mũtumia ũcio auga warehire kĩheo kĩu rĩ nĩwe warehire maũndũ macio mothe tondũ angĩkorwo mũthuri waku akĩrĩ sawa na mwareherwo kĩheo gĩkĩ noguo weciria
maundu macio mothe moka all of a sudden ucio ni roho muru arahukire mwaraniria na ndikio kana mwari na beef na mutumia ucio tene no kohino no mundu waigwirire kihiko kia nyuirwo kiuga atiriri aya matigaturania akimuikiria maroho macio ma mitugo yo miuru ya huromwe maroho ma njohi na maroho ma guturo nyarirago ucio ni roho muru waikirio na tuge atiriri ona muthuri ucio waku ri ndekite wega no njuge tutikamutuire muno tondu roho muru ukaga kunyarira na nikio njiraga andu ni wega guikaraga muiguite mwi mahoyini na mwi thiini wa mwathani tondu roho muru hindi ria wakomoguo hanini tu kana werigwo roho ucio wa kunyita ukaga gukunyarira na gutire mundu wimenyaga ndikana uranyita uguo ndanyita ukoragwo riu wi mundu tofauti taru nuraigwa ni urauga he handu harakinya utuku ugakora ni aranirira niki ataki kia mukora ni undu wa mukora na ni ndarigwo muno kana hihi kihumo kio undu uyu ri kai hihi muthuri mari na kaundu na mutumia uyu kana niki kingituma muno he hihi kana we hihi kai mwana hitania na mutumia umwe ku gicagi ni anjiraga atiriri he undu ari njira na ni undu ucio ndanaima njirite tondu ni ndakura mahindi yothe ingiamuririe niki gituma gekio guo anjiraga si mimi ndaimire etikirite anjiraga si mimi endu akiona ni roho muru akanjiraga si mimi na warora ukona by the way this person ai asa na nikio ni ndaiga umuthe ni ngucokia kiuria kiu kiria kiratumite ngorongirireirie ni tondu ni ndironaga kuna kitu si mzuri kuna kitu tondu ana hindi ndera mamu wao he kigo mamu atamukire tondu aririe ena ruo akimwira ungikorwo niguo wikaga hindi twinukite nake twathiite nake na ni ngira mamu wao na ngirira muno mamu wake mwira ungikorwo niguo wikaga ona gaburi gakwa ingigakua ndukanarange saimo andu acio ungikorwo ni mamenyaga mwana wao uguo hatire hindi mamu wake amugekire ni matioi ugo mwana ucio ndakurite ugo tondu hatire hindi nyina ngetikirie gutamuka kiugo ta kiu kia ruo nima tondu ndoi ni ruo uguo ri njugi atiriri my sister ni pole saitani ri ni urire kamwe kia kiingira na agithukia kihiko giaku itiguo na tuge atiriri ona tiguthukio giathukirio tondu gutiri undu utacenjagia gutiri undu uremaga ngai wa mbere ni njuyu guo na agikorwo ni roho muru waikirio muthuri ucio waku na nituona ni guo ri uguo ri ithu tutaciana cia ngai kana ndungata cia ngai cingihoya ri mena uhoti wa gukuma roho riku gukuma roho ria na ume na no njugi atiriri mundu to cio ri kwaria mari tiga no haria hihi society ikoragwo quick to judge people na magakorwo me quick gutuanira cira riu to cio muthuri ucio araria uhoro wake haha atiri mukurino ri ucio ni mukurino wa naku kwaria ma kana ni rimwe ni njigwa ndakarite tondu muthuri to cio handu o ikinya ria kwenda kumenya atiriri mutumia uyu ri ni thina uri kwaragerera niki ekite ingihota kumuteithia atia muthuri ucio waku ri tiga riu ni society ya korirwo quick to judge ri ni mundu ngioirwo aikario thi ni kanitha mamenye atiriri thina waku wiha thina waku ni twamenya uyu no uyu roho uyu tungihota kurwa naguo atia aingatirwo roho ucio na akumirwo roho ucio coge kuria waumire muthuri waku agucokerere na nie nguga atiriri my sister wa mbere maundu macio ragerera nginya kugicagine kiu kwanyu ri wa mbere ni makiigwa mamenya niki kurathie na mbere na koni no njurio kungioneka uteithio kana hangioneka mundu hi ungihota gugusupport wambe uthame kundu kuria wehere gacaki-ini kau itiguo nduka ni gwitikania nani na ni kumwihoya ndiramwihoya aratakwa ungikorwo hihi wi no hoti oro wothe mutumia uyu ni akuheana namba yake ya thimu haha uhote kumusupport undu angihota guthama kundu kuria ambe ehere environment ini iyo okorwo ni ciana ciake ambe acieherie abegire na thayo nake na ithu ndoigwa kiuga ati ona araigwa ifati ria guthwa kahoka tondu ndaramenya kana ni kundu kukuroka gwikwa atia wambe wehere kundu ku na ni njue nginya gutema njira ni tukuona undu ucio undu ucio ngiri ndikiu riu ni atia tungigika tondu no uragibatara kuhoerwo wambe wamuranio na maroho maria mo wambe uhoerwo wamuranio na roho ucio roho ucio wa muthuri ucio tondu ni roho muru agikirio we wamuranio naguo
na maundu macio hihi mekitwo tondu mekitwo merekerio kuri we na muthuru waku na kihiko giaku wambe wamuranio namo maundu maya waigu uga ati nginya we ni mokaga magagukora ugakorwo kirota iroto njuru no kaigua nawe ugitwo ri ni ukwenda ndungata ya Ngai ikuhoere itoi kana kuri uthiaga kanitha muhunjia waku no uthiu umwire uguo akuhoere akwamurania na roho cio na akuhe cover at least wambe ukorwo wina thayo na ciana ciaku cikorwo cina thayo tondu the moment wa thama kuria wehera itura-ini riu uthio korwo onakorwo no handu hanene at least ni ukuigua no wa relax ukirate wikare handu ati ndungihota kuma nja ni giconoko kiu kinene muno kuona ati nyumba ndio kana urerorera mwiroreri ati hari uraikara ugakora ni hagire gicanjama na kiria giatumire hagia na gicanjama ti undu mwega ona hanini ni undu wari muru na undu wina thoni uguo no thoni gukorwo gikara ona ndio uri uraikara ku by the way ndio urahota ati akumanage guikara kundu ta kuma nja ona ciana icio taru mwana ucio ruga bena miaka 12 ri ni thio nake drone na trauma mwana ucio actually agikario thiri mundu na no nyende kwaria nake by the way ungimwariria tu hote gukuhingurira meciria make no ukore meciria make matire soba tondu rucio ni mwana urahota gukura na maundu na no nyende kwaria guikara thi nako twarie nako ni tugubangana uria mungiugoka guku tundu jikare nako thi twarie nako uguo murata wakwa ngurie tu na gitio kinene na tondu njui ni kuria ndungi yarathimite na ni kuria andu mena tha no nyende hihi mutumia uyu ambe aume kwara ikaro na gikorwo hihi wina mucio ngimuhe kana nyumba ngimuhe okay ikare for the time being ona korwo no meriga no kumhe waka mwire tuone hau hangi ni ati gikorwo wina hoti hihi tondu ndanarehe mundu guku ukaigua mundu ahurira thimu akanjira Saimo mutumia ucio kuringana uria ndona ri reke tumwethere kanyumba ambe athame ku aikorwo no hota kumurira kanyumba angihota guikara na ciana icio ciake ona korwo ni mieri 3 kanena tucoke tukorwo twamenya kaundu kau kangi tondu ni njuika ni agutema njira ni kwiciria no twambe tumuhe thayo na aikorwo we ndungata ya Ngai hihi tondu na ndirauga uguo tondu ni njui ni ndiroragirwo ni ndungata cia Ngai na ni cihuragira na ngahurirwo ni andu mokite guku na makaruta wira bakanjira Saimo kuma riria ndirokire ku gwaku ri ni ndiracemanirie na ndungata ya Ngai na irahoera maundu maria marangia maranjeherera aikorwo wina ndungata ya Ngai na wina anointing na ndiraigua wina maguta ma kuhota wina grace ya kuhota kudeliver mutumia uyu muhurire thimu umwamuranye na maroho macio mothe moru macio maikirio kihiko-ini kiao na nigetha ambe akorwo ena thayo na angikorwo no uhote gututeithia tuone kihoto gia ciana icio ciake hau kwanza niho ndirarugamira muno no nyende tu bado uhurire thimu kana umuhurire thimu utwirira tukugerera process iyo mundu ucio ni agirwo ni guthitangwo we muthuri uyo na ni tondu ni ithe nderorire video wengi onero ni njui ni urerorera we muthuri mugima na ni ndona mbica yaku na ndona we muthuri mugima na mukuru retwo guka na ndiwe ni wake mucene we naguo wa guthikwaneka ciana ciene Facebook-ini we ukiugaga andu ari angi destiny yao ni thina no nyende kumenya niki wika na menye hari ukinyite muturire-ini waku na ndikire ndakuona gatheti-ini utangathitwo ate yua we mundu we na indo ucio ru ni undu hana ate muciari mugima wina nderu na kinya no jarie uru ni iguru riaku na ndikwaria ni wihitie muno wita muciari wita mukurino wita muthuri wa kanitha wira wa honoki kari uriku kari kwanikana na riko no wiri ikinya urie mutumia uyu atiriri madamu ni ndrona maisha maku matirathie wegai thina waku wi kuhaswa ni waregire kuikinya riu tariu niki we kana no kiremba gia kugemia mutwe na kurino tuthiekaga uguo we na ni njui ni urathikirire ni wehirie muno wita muthuri ni wihitie ukaheteria mutumia uyu ukaheteria ciana ciake no ukaheteria Ngai uhititie nginya mbere ya Ngai okoro ucavaga uhoyaga Ngai uria tuhoyaga ni uhititie ni gwika ciana ciene uguo can you imagine we tondu wina ciana ciaku ni ndona we mundu mugima na we mundu mukuru ri ciana cia mwiritu waku no wende kuona ciikitwo uguo ndungienda undu ungi utire mundu no umwe tungiuga ati destiny yake ikoragwo ya mathina aca Ngai atwiciragia meciria mega na mathayo my sister Ngai agikumba ndona kiria giatumire Ngai akumbe na kumbe hana uguo na ithe ndurona uria kumbire wega na agikumba we muthaka ko Ngai ni akiri na uru nawe ndangĩagikumbire we kinyamu kiha kana kumbe ona ndungiaciarirwo ngiri mukuo ndungiri muoyo Ngai ndatwiciragia meciria moru na Ngai ndahana mundu na gutiri mundu wombitwo ni Ngai ari agethina thina ukoragwo wi roho muru wikagio kana umaga mundu thutha kumana na kuria thutha kwa njiaro-ini na ni roho kumagwo no gathie uguo ndukenderio nguo yate we wombitwo ri agethina gutiri mundu tocio Ngai ombite Ngai akumbire ena wendo ta imagine akiuga ndakumbire we muhiano wakwa akurora uguo agakena na gikeno kia Ngai ni riria we ugacirite
no gakorwo we very successful uguo riri uragerera maundu ta macio Ngai ndakenaga na gitumi kiria gitumaga wone ukigerera maundu ta macio ni riria hihi werigirwo nake shaitani akiona handu akiona kamweke agiuka akihanda thawani agiuka akiya agikuya he hindi turaragia hana muthuri witagwo Pastor Sam akauga shaitani ataimaga riria tukomete akamenya wina kindu angiya agoka akaiya destiny yaku agoka akakuhingira njira no ungiikara weiguite shaitani ndonaga handu na ndangiona kamweke uguo we nduria twa gutura na thina we wi mundu ungituika very successful bata ni kuigua na kuhoya na kumenya uri ukuhota kurwa nginya bara icio tondu no githiaga kwi muhoire onayo no urabatara urwe bara icio itiguo ukahotaga kwiruirira bara icio ukahotaga gukava ciana ciaku na gucihoyagira na ngwire undu umwe onoguo kuratuika ati anga mwana waku ni arathi he magongona mwana waku arutiirwo ni thito kugimara thiria kigimara o ta ciana iria ingi na riu undu ucio urakumakia naki tiga gucoka kumaka ringi riu mundu ucio kiria gwika ni kinya kwerwo na amenye ciana ciene tithakagwo nacio ndimwire he muthuri wanjirire mundu acukaga na nyondo cia showe kana cia nyina no ti ciene no aigwe ciana ciene tithakagwo nacio na ko ni cia mundu ungi hihi uwe uhoro wigie watho we ungitwaritwo ungiohetwo nginya maiwe ni guthaka na ciana ciene mwana ucio ni mwana munini ni mwana innocent ndio wamuria ki kwaria mwana tikavange akioire mbica yaku kana ya ithe itiguo ciana waciuria ki kwaria muthuri ni uru muno na undu uria nguga ni atirire ndigagitindio ho nani ni ngwenda tu support mutumia uyu uria wothe tungihota uhoro wigie guthama kuria araikara uhoro wigie okoro ni right ya ciana icio tumione uhoro wigie mutumia uyu kuhoerwo na kwamuranio na maroho macio make no na muthuri ucio waku ni ndikwenda tumuthinikanie kwaria ma ndikwenda tumuthinikanie ona hanini tondu ni roho muru ikiirio no na andu aria mekaga mitugo eyo mama ni kuri handu mathiaga magakira uguo makarira ngi tondu arigagwo atiriri ni roho riku uyu wanyingirire ageragia karemwo ageragia kuma undu-ini ucio akaremwo tutige kumathinikania instead Jesu okire ni undu wa ciuru ndokire ni undu wa andu ariega ndiuka ni uguo gitumi kiria wonaga makanitha magitwara crusade na injiri na gukunja matithia kuhunjiria andu ariega mathia kuhunjiria andu orioru acio mareka mitugo teo nigetha maigue injiri maigue kiugo kia Ngai mundu oke hau ahoerwo amuranio na roho cio na reke nguri undu umwe uhoro wigie gayism na lesbianism na maundu macio motharia muru ucio korogwo wi roho very strong by the way na kono mumenye riria mundu to cio nekana ni mundu wa kanitha handu ha kumukemeri menyai uria mukudina roho cio muingate tondu ni roho nyitite mundu ndakwira roho ni muru na roho no o wothe no ukuharuke taru no ngiharukwo ni roho wa wici ndu wona mundu ati mundu ucio ingiraga handu andu makahitha indo neguo tondu ni roho wa muharukire mundu ucio mungihota kumucenjia atia ni kuri roho ngi naguo wa njohi na no guikirio andu maikagerio okoro mundu ikirio roho wa njohi andu ucio tigagai kumathinikania ndamuthaitha tigagai kumathinikania menyagai uria mungirwa na maroho macio na nikio twatigiirwo hinya hindira Jesu okire guku thi ni akumaga ndaimono ikauma andu ndaimono ta icio na akiambata akiuga murikaga maundu manene kungira maundu maria murikaga manene ti guthi kwanika andu ti guthi kwanika ciana cia andu ni gucenjia mioyo teo na reke ngwire hindira wanika mundu gutiri kindu wandikagirwo kuria matu-ini shaitani no kiriongagirira akona by the way hane ndona mufu wacio mwe no hindiria ungetire mutumia to uyu kana mwana to ucio kana muthuri to ucio mwaririe ndakwira fiu kuria matu-ini ni ungiandikirwo handu kwirwo atiriri muthuri fulani ni akugeretie kwariria mutumia muna niguo agaruruke na nitwamuongerera uyu ri nitwamuongerera mamuraka guku matu-ini so ndamuthaitha aratakwa tigai guthinikania andu magikorwo fiu ni turahoya Ngai uro turaga matu-ini shaitani wira wake ni kuharagania no kwa Ngai ni gucokaniriria uguo ngugaga atiriri muthuri ucio waku ri ni njiona ni kuri andu mehaha mundu hihi ungikorwo wi genuine angenda kwaria nake nona ni wega guikara na mundu to cio thi umenye what is the problem thina wi hataru uguo akwiraga ati ni ndikwira kaundu ri ni thi kaundu kau ni nduramenya ni kariku no ko kaundu kau niho hena kihonio giake itiguo no ko ni kaundu hihi atangihota gukwira no hote kwira mundu ungi ugikorwo hihi no hoti
kana we ndungata ya Ngai ungihota kudiri na roho cio ri mutumia uyu ni akuheana namba yake mumenyo ria mungionana na tondu ni njui ni ndiroragirwo ni andu wa mitugo teyo ti ate ningi ni uhoe namba nawe urenda guthie gwika ati guthukia na kuria uguo korwo we very cautious guku ni kiria ni online ni ugucemania na andu a mithemba yo indi gukwirite uguo no undu ria wafata muno tugi atiriri Ngai ni agutema njira na ni ukuona thayo uguo ucokwo ni thayo my sister ni njui ni ukuhota guthama hau uguo raikara tondu ndi andu very generous haha uguo na wone handu ha guikara wega na okorwo ni ciana cie thukuru cimenyerwo uria ciguthie thukuru mundu uria ukuigua no uhote gu support mutumia uyu just call me na wahurira tugabangana nie nake nie ndiendaga actually nie njugaga okorwo ni ukwenda kumusupport na mbeca nie ndiendaga gutumirwo mbeca cia mundu okorwo ni nyumba ukwenda kumurihira ni uhurira unjire ni urenda kumurihira nyumba ndimwire athie the nyumba turihe nyumba iyo itiguo okorwo ni ciana ukwenda kurihira thukuru the same thing uguo no uguo tugwika na tweka uguo ri ni tukuona solution na o andu a mutumia uyu kana brother ciaku na sister ciaku na aciari aku mutigake mukirire muona oka guku gucia maundu macio na ti kumucambithia aramucambithia actually ni mundu uririre muno na tutai turaingira mitambo-ini muamukire itu na mumu understand ni undu wogweka haha tondu maundu macio aria haha ndigwiciria ona wewe muciari ni ungihota guthikira mamu wanyu maundu macio mothe uguo mutikamukirire andu ni mokaga guku na makaria na makahona na ngoro ciao ikahona na magacokwo ni thayo heana namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 0748 16 26 52 shokera 0748 16 26 52 okay marito ugire witagwo atia Juliet Muthoni Mwangi Juliet Muthoni Mwangi okay na nduka he undu hihi ungikiuga uhoro wigie family yaku muthuri waku uguo maundu macio mothe na ndocio makoretwo magikwira uguo do you have anything that you can say ni undu wa mbere uria ingena kwa mundu ucio uroete mbica cia ciana ciakwa ni no ndimwire ni ananjikirire nguraro njuru muno tondu ni ku destroy image ya ciana ciakwa na akenda guciohithania na roho muru tondu riria andika ritwa arandikite hau iguru ni kuhithania ciana ciakwa na roho muru o kuria ni ngoragwo ngihoera ciana ciakwa cigatwika ndwega muturire-ini wao no mundu tocio akona undu mwega ni ku destroy mwana ucio ni agakura na ni taringi ekore kundu ta kou ni akanjuria ciuria ngamwira atia oi ni ndito kindu kingi nie ingienda kwira muthuri ucio wari wakwa ni ati ni understand ni ndakoretwo ngi understand situation iyo na ni ndamenyaga he maundu maratuma thutha matari mega na nikio maita maingi ndamuragia ni kaundu kau aturaga anjiraga ni akanjira muthenya umwe ingimwira tu koro etikira tondu nikio njokete guku nigetha therie maundu macio mothe koro etikira tu gatano kakamuika muite kana eyurage kana eke undu tari mwega etekere tu kwiyumiria ethe ndungata cia Ngai Ngai ni akuranaga na rutaga andu kundu kunene muno nginya kwa ngoma akamutua andu a bata namwe magatwika nginya atungatiri areretwo family-ini ya nyumba ya Ngai na agikorana nani ndereirwo o nyumba ya Ngai ingimwira tu etekere kwiyumiria arie undu uyu onake undu uria ungikumithio kiu kimuthinagia etekere tu gukiuga Ngai hatiri undu muremaga amen ai andu anyu family yanyu undu ungi ningienda kwariria my dad ni arakoretwo oretwo ni hinya muno ona my mom ona my sister makan question muno makona ta hinya ndi wa kuhuruja ni undu ri ingienda kumwira mama and dad ni munderete ndi mwitu mwega gukorwo hikitio ni mundu utari mukurino na ngaturia kiremba giakwa ni kumwira dad na mom ni tondu ni mwanderire wega na mukituma nyone githomo ni gia bata na nikio na hikitio ni mundu utari mukurino ndiarutire kiremba ndarumirie na no thia kanitha no umuthi uyu ingimwira dad ni ndukoneta injikite oru nginya mam muturire ho ni ukoragwo thaingi ukirite maruo minyororo ukona ta ohetwo yakwa ngoma na nikio ni njukite guku nigetha ndearie ruo ru tondu ndire ndahota kumwira mam na dad hote gukorwo ngira andu aria ngiruhote gukorwo rukinjeherera tondu ona we mam ni ukoretwo ukiona ndire sawa ona kanjira niki kiuru na ningaremwo gukwira niguo na nikio njukite kwaria guku nigetha anae wiguire oho
uhoere na ndukarege kunyitirira na mutigathinikanie no gwa andu maranduira ni ingimwira mutikandwire inywe ni inywa aciari aria njui na mungikindiganiria no ngirigwo ni ndi wao mwitikire tu kunyitirira ona inywe na mutigakue ngoro niguo thank you na ni njui ni maigua na tutigatwire muiritu kana mutumia uyu cira na njuge atiriri ni undu wa nginya mutumia tocio wekire uguo athukirie kihiko giaku kana ucio wekire maundu macio no uguo agikire ni ekire na akiona ni wega no riu nake ri wathi uri hagirwo thi na we ona to kimwe giaku gigathukio ni nyingi twiragwo atiriri gakinyerie ciana wakanu wa maithe ciara ro gatatu na ro kana na ro gatano nikio tuhoyaga tukera Ngai atwamuranie na irumi cia ndera no no agirirwo hoyage uguo muno Ngai akwamuranie na agakurekagira mehia macio me maki agakwamuranagia na we hiyo na waganu ule wa tene mutumia uyu ungiaga kugaruruka no wauga timuge kuyu ndangigwa no agikinyerio ndeto ya kugaruruka kana aga gucenjia maundu macio reka amenye ni bara atigira ciana ciake na ni gutigira hau na nyuma na maundu maingi muno ingiaria no ndigukiaria muno tondo na twathie ndaika nyingi tuge Ngai wa muya murathime na mwike wega na mugie na ihinda riega ni tumwendete muno thank you. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area ni nyumba yakitwo wega muno a 3 bedroom house flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed uguo nyumba ino ina ready title deed uguo wagura ready for transfer wari ha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready uguo no transfer to wika ukorwo wina mucie waku na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80 so come with me gwe ni nyumba ino ri hana ndakwira in a gated community area so come with me. Haya so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana neno niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino wona ni nene haha ni gupaki ngari wega ngari otainya hapa hii compound is a very big compound uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiuno wakiona na twina sinki hau tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene biu gaka ni kanyumba kanene oikorwo hiwi na muruti wa wira. This is a very big room hau ina DSQ is sorted wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric no wona ngwicire no wona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo hapo kuna space poa sana very nice space ruri reke tuingire thiini wa nyumba na ngwiciria no wona tutanamba kuingira thiini wa nyumba haha naho twina area ingi twitaga pantry area na ni hega muno ha kuhuruka hihi rucini wagiukira ukinywa cai no ukagioka huruka haha uguo kana hihi muthenya riria wagitinda guko gwaku ukahurukaga haha so wacha tuingie ndani na no akiona mirango ni very strong uguo security iko sawa kabisa na ni mirango iri ngihikuka wega ndungikorwo wina haso ya kuingira indo na twaingira immediately haha twina kira twitaga living room na nona ni njega very spacious very spacious ni nene muno na ni uthondekeirwo wega ugekirwo gypsum lighting haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very big very spacious hii ni nene wega actually na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen na likona lio ndirakiona ni very spacious ni nene wega na mai guku ni kwa wingi imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi cabinets ya kitchen icio cine wekirwo wega na nginya kwina shelves nicio icino waciona na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area haha twina dining area itio ino no wamiona haha. This is the dining area na onayo ni nene wega so ni nyumba designitwo wega muno ukaingira murango-ini
ugoka living room wakirikia kurira television time ya kule yakinya dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwa wega. Twina sink ni weno no akimiona ino ni ya mai ma kioro giki. Twina kioro na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino. This is a bedroom na ni bedroom nene muno. Ino no iganire ule wa 6x6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6 na ina wardrobe shayo haha nishi shinoona. Na hena bedroom igi haha, hena bedroom igi haha na ni weno no nayo no nene teyo no nayo no iganire uliri wa 6x6 na wardrobe shayo nisho ishi wishire no ashiona. Ndio hizi ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku ugaiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino ri, bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom na hii marashia kioro giki. Uguo uma haha living room immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno na murango ni rakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega, ifangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit. Tondu no akiona kioro kiayo ni kio giki na ni very space, ni kinene few kioro na bafu. Ndona kwina space njega few. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, ndio no bedroom leo ni nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Do unaona hii space, these are very big space. Ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga ga coat ka mwana. Na ona wardrobe cia kuonirona kwanza ici ni na gukireirie, ino ni na gukireirie ingi na ni cigithondeketwo na bao njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nona ni wekirirwo matawa mabata muno guko ko bedroom, umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndenda thiĩ nguonie rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop one uria kuhana. Come with me. No akiona ndakwira space guku nja ni kwega, ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega. Na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito. Ino ni thito nene muno. Ungiiga indo ciaku ciothe. Na riu no ukiambata rooftop haha hena ka gate, ni wekirirwo ka gate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inaka. This is the rooftop. Ketoba te gukutuona ria kuhana. Na ona tutanathie muno ri ino aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ino ni rooftop ya nyumba ino. Rooftop ni nene muno guku guo gwa kwanika nguo. Wenda kwanika nguo guku gwi sawa. Na no wakiona haha hena itangi ria mai no amonia. Mai guku ni kwa wingi pio. Uguo ni nyumba njega muno, nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua, nyumba itari ya ikaro ni mundu. A brand new house. Na ndakwira ni nyumba ya bedroom ithatu na nyumba ino ina gated community area. Gwiciria nginya ni urona neighboring, ni urona neighbor. So wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino. Na nyumba ino ndigukwenderia goro, ngukwenderia thogora wa ciringi milioni 6 na ngiri 700. That is 6.7. Bei ya gute, bei iko chini sana, very affordable. Na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni urona ni very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka. Na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40x80. Uguo ni space nene muno na ndakwira i matagi. So uko karibu sana na ukihura namba itu ya thimu 0724 333 313 for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you.